nyandikire mami muire tuawira kana reke nyandikire baba mundu awira amurikaragie no ti tondu we busy muno no ni tondu riri oya riri mwana ri andikagirwo muire tuawira Yeruga kwandikira baba wanyu kana mami wanyu mundu awira ni uru no ndauga atiri ona we ri ugakorwo ukurite muno ri ti andu acio awira ugakorwo batarite ni andu aku ugakorwo batarite tondu Ngai atumbite turi relational beings. Jeff tugikara ona tutakwaraniria horo wa idoro kana kiri nikaigua nigwenda gukuhurira thimu gakwira no gukugeithia kwenda gukugeithia tondu wake tondu ithuĩ Ngai atumbite turi andu akugeithania turi andu akwenda kuonana ona rĩmwe ngaigua nĩ kwenda goro tuonane tunyuanĩre gacai kana tũrĩanĩre kanyama gaka ũguo nĩguo Ngai atumbite. Okay, Bishop. Bishop. Ukunyitirira uguo nguhurira thutha ndagika cigana na nigetha urikie topic iyo. Na ndacokia ngatho. Thank you muno. Aya, nĩ thaa 2 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Mothe arĩ mũthenya wa Saturday, Fidelis arĩ haha. Orone inoro ohege. Sesenia ondo ile wito ona muro kairete inoro noyo era sinamo nakai mode nemotare inoro FM inoro oroshine mohoro maitha rĩrĩ rĩa thaa 2 kĩeha nĩ kĩhobanĩire itũra rĩa Kangondo Kĩrĩmara Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũrũ wa nyina na njĩra ya kũmũtemenga na banga kũringana na cibu wa itũra rĩa Kĩrĩmara Naftali Ndege Simon Ndwĩga Nyaga wa mĩaka 47 aratharĩkĩire mũrũ wa nyina Ejidie Mũrage Nyaga wa mĩaka 40 na kumutemenga na gukua akimungethera thutha wa muruci wa nyina kumutharikira na migwe na muingi wa itura uri urari na matukuya ni urageretie kwirihaniria na Ndwĩga no aratharwo ni wathani wa itura riu. Ndege augite mukui arakoragwo ethaite na migwe na ni arakoretwo akigucania na mũrũ wa nyina kuria ona nyina anageria kumateithura. Riu Ndwĩga ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Wang'uru naguo mwĩrĩ wa Mũrage ũigĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitari ya Kĩmbĩmbĩ. Nĩ twarĩkia kũgwata mwanake wa mĩaka 47 itũra-inĩ rĩa Kangondo Kĩrĩmara location ũrĩa warĩkia gũtemanga mũrũ wa nyina wa mĩaka 40 thutha wa kũgeria kũmũtharĩkĩra na mĩguĩ. Anake ũcio airĩ nĩ makoretwo mena ngucanio na nĩ twĩrĩga kũmarĩria no ũmũthĩ mũrũ wa nyina narĩkia gũtemanga ũcio ũngĩ abũthĩrire kĩbanga gũtema mũrũ wa nyina kĩongo na ngingo. Mwanake ũcio natwarwo station-inĩ ya Wang'uru na nĩgetha ũthuthuria wĩkwe wa kũmenya asa kĩrĩa gĩtũmire ngero ĩyo mekane. No tuoe atũri othe a Kĩrĩmara rĩa kwagĩa ngucanio ya mũciĩ makaribotaga mawabici-inĩ ma thirikari na nĩgetha magatethio na makarĩrio na nĩgetha mĩciĩ twĩkare na thayũ. Thutha wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC kwanĩrĩra ithurano nini cia icigo iria itigĩtwo theri ũgathaganio tarĩki 18 mweri-inĩ wa 5 ahũranĩri nĩ mambĩrĩirie kwĩyumĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu hĩtahĩtano nĩ yambĩtie kũnyita thing'a kũrĩa bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge Francis Munyua Waititũ kana Wakape ĩrutĩte ahũranĩri erĩ, ũmwe arĩ mwanake wa Wakape niwe Michael Waititũ ũrĩa nĩ mwana wa mũtumia wa kerĩ wa Wakape hamwe na mũtumia wa mũmbunge mũhurũku niwe Susan Njeri Wakape. Moses Kige nĩ ararũmanĩrĩra na hĩtahĩtano ĩno. Kĩhĩtahĩtano gĩa kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Juja nĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 6 nginyagia rĩu. Bamĩrĩ ya ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Francis Wakape ĩkĩruta ahũranĩri erĩ arĩa nĩ mũriũ wa Wakape niwe Michael wa kuongerereka. Hũthĩra Nutrilic Milk Booster Block kuma Norbrook Kenya Limited.
ihinda rĩrĩ arutwo me mũciĩ nĩ ũndũ wa kwĩgitĩra gũtherema gwa COVID-19 ceceni ya Inooro FM nĩ twĩrutĩire gũtigĩrĩra atĩ gĩthomo gĩtinarũgama. Tũrakũnyita ũgeni we mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana na form 4 ona we mũciari wĩna mũrutwo irathi ici cierĩ tuingĩre kĩrathi gĩkĩ kĩa Inooro FM twĩke revision twĩ hamwe. Nĩtũgwetheirie arutani njorua kuma cukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ arĩa megũkorwo magĩgũthomithia na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Tũrĩingĩraga kĩrathi mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumamothi thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 2 cia ũtukũ. Reke tuthiĩ na mbere gũthoma. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrimũ wa meciria nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ harĩ dementia, haha nĩ harĩa mũndũ akoragwo atarĩ na meciria megũkinyanĩra, agakorwo ndaramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, rĩngĩ no aremwo nĩ kwaria lugha ĩrĩa aragia, ahote gũkorwo ndarahota gũtaũra kaũndũ karĩa keho. Nĩ mĩthemba mĩingĩ dementia, nĩ harĩ ĩrĩa twĩtaga vascular dementia. Ũũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũnyitaga andũ arĩa mena cholesterol igũrũ, pressure igũrũ, kana cukari wao wĩ igũrũ, na mũrimũ ũyũ to nginya ũkorwo ũkĩrani family-inĩ. Nĩ kũrĩ frontal temporal dementia, ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa ũnyitaga andũ anini na mũno matakinyĩtie mĩaka 58, na andũ aya kĩũndũ gĩkĩ kĩmanyita manjagia kuona maũndũ matarĩ ho, magakorwo mena tũmaũndũ tũtakinyanĩrĩte, rĩngĩ magakorwo mena kwĩhũga gũtagĩrĩire hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ dementia ĩtagwo Alzheimer dementia, neno nĩyo nene mũno, ĩkoragwo ĩkĩnyita andũ makinyĩtie mĩaka 65, na mũrimũ ũyũ nĩ harĩ andũ manjagia kũriganĩrwo harĩ indo iria cironekanĩte kahinda gatarĩ karaihu, no matirariganĩrwo nĩ iria cia tene. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Lewy dementia, neno nayo nĩyo ĩnyitaga andũ arĩa kaingĩ makoragwo na mũrimũ ũrĩa wĩtagwo Parkinson. Nĩ wega kũmenya mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩ, kĩhonia kĩaguo, ona ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Nĩ tũmenyerere ũgima witũ wa mwĩrĩ. Tucokererie na Bishop Morage turore horo wĩgiĩ ciana. Bishop Paul twambire gũthiĩ mohoro-inĩ. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenyithia andũ bũrũri ũrĩa ũhana. Tarĩu nĩ ndaigua ũhoro wa kũrĩa Mwea no igua mũndũ nĩ akũraga mũrũ wa nyina. Na nĩ gũtirĩ mũndũ ningĩ wa hakuhĩ mũhuro wa thĩ ningĩ ta mũndũ ũrĩa mwakomire ndemwe nake. Ũndũ ũcio nĩ wa kĩeha mũno. Na Ngai akwetu atũteithie nĩgetha tũtige macindano na tũtige mbara. No nyende gũkĩra family ĩyo ĩkĩgĩe na ũhoreri na tũkĩmahoere Ngai akĩmateithie tondũ nĩguo ũcio nĩ family yorwo nĩ ciana igĩrĩ, ũyũ wakua ona ũcio wakĩnyitwo. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Ngai akĩmahe kĩhurũko na akĩmahe kũmahoreria ngoro ciao. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrabatara mahoya, na tũkwenda twĩkĩre effort, na nĩ ũngenagia mũno Jeff na Inooro tondũ nĩ mwĩkĩraga effort mbere. Nĩ andũ aingĩ tũmenyerete gwĩkĩra effort thutha ya kwahĩtana, hau nĩho tũkaga tũkaruta mũcumarĩ tũgacaria ithandũkũ, no tũkorwo twĩkĩte maũndũ marĩa hihi twĩkaga mũndũ ahurũka. Kana thĩna ũtanoka korwo no twĩkĩre, no twĩrehe hinya witũ, thirikari, community, kanitha, tũteithanie, no tũhote gũteithia andũ mũno. Nĩguo Koguo hau no njuge Ngai arathime Inooro nĩ tondũ wa ũguo mũgĩtũrehaga nĩgetha tũrehe motaro, na ningĩ no tũteithagia andũ tondũ ndanaria na andũ kaigua mũndũ akahũrĩra thimũ akanjĩra mũthenya waririe hĩndĩ na ona akondia kũhũrire thimũ ndahĩtũkagĩra maũndũ-inĩ maya na maya na maya na ciugo ciaku nĩ ciandeithirie na ngĩaga gwĩka ũrĩa ndendaga gwĩka. Nĩguo koguo wĩra ũyũ nĩ njũĩ ti wa tũhũ, twĩkaga nĩ ũteithagia andũ aitũ. Ngai akũrathimage mũno nĩ gwĩka ũguo. Thengiũ mũno. Rĩu tũkũroraga ũhoro wĩgiĩ na aciari-rĩ nĩ makoretwo makĩnegena atĩ ndũrĩ ũndũ ũtekeire mwana waku, ũkerutanĩria mwana ũcio athome, ũkerutanĩria gaciringi karĩa gothe wonaga nĩwe wahonokagĩria, no agatuĩka nĩ mũndũ wa kũũra, agatuĩka nĩ mũndũ wa gũconorithia aciari ake, agatuĩka nĩ mũndũ atĩ ona mũciari erutanĩirie ũrĩa erutanĩirie, no nginya arĩmũgũithia
nacio ciana icio iria cirerwo nĩ ciũrĩte rĩ hihi harĩ na ũndũ mũciari ũngĩmwĩra rũcinĩ nigetha onake akĩigua atĩ tondũ hĩndĩ kũratuĩka atĩ nĩ andũ arĩa mararia psychologist, counselors, ahunjia, andũ arĩa mohagĩrĩra maũndũ megiĩ ũreri wa ciana marauga ciana irauga atĩ nĩ irenderera aciari mũno, nĩ irenderera kana hihi aciari makanegena atĩ ciana nĩ irarorwo na njĩra nene mũno, no aciari makariganĩra nĩ tondũ wa gwĩka effort, kana hihi mũciari aciara mwana nĩ responsibility yake gũtigĩrĩra arĩ sawa. Rĩu harĩ ũndũ ũmwe wa bata mũno nĩndaja ũhoro wa maũndũ marĩa mũciari agĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩagĩrĩirwo nĩ kuonia mwana Ngai, na ũcio nĩguo tweta ũthĩnjĩri Ngai. Mũciari nĩagĩrĩirwo nĩ gũ-provide, na kũu nĩkuo twauga atĩrĩrĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrehe kĩoneki na onie kĩoneki gitũ kĩa bamĩrĩ ĩno kĩhana ũũ, tondũ nake mwana rĩ etagwo mwaki wa rĩtwa rĩa bamĩrĩ yao kana mwaki wa nyũmba yao. Ta rĩu ona ũngĩrora rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rĩ ti Gĩkũyũ na mũmbi wakire, no andũ arĩa macokire gũciarwo thutha-inĩ nĩo mokĩte makĩte, na ũndũ ũcio nĩ mũndũ amenya atĩrĩrĩ mwana nĩwe mwaki wa nyũmba yao. Na twauga atĩrĩrĩ ningĩ mũciari rĩ ena ũigĩrĩrĩki tondũ nĩwe mũnabii kana nĩwe kĩrori, tũngĩhũthĩra kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩwe kĩrori, kana nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kuonia ciana ciake direction ya kĩroho, amonie ithuĩ tũthiaga na gũkũ. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ ndauga kĩa bata mũno nĩ atĩ mũciari nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho, ti kũreke mwana etware. Mũciari nĩagĩrĩirwo nĩ kuonia mwana njĩra, amuonie tũgeraga haha, nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho akamuonagia tũgeraga haha, akamuonia kinyĩra haha nginya mwana ũcio agakinya hĩndĩ ya gwĩtwara. Kĩrĩa twĩkaga nĩ gũka tũkaga tũrĩ acerere mũno. Harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ingiuga atĩrĩrĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũciari kũgimaria mwana wake, na kũgimaria rĩ kũruithia. Nĩ njũĩ atarĩu andũ nĩ mareharĩria tondũ igeranio nĩ cigwĩkwo mweri ũyũ atĩ ciana nĩ cigũthiĩ kũgimara. Koguo gũtiĩtagwo kũgimara, kũu gwĩtagwo kũruithia mwana. No kũgimaria mwana rĩ nĩ gũtũra ũtaraga mwana ũcio, ũmuonagia njĩra, ũmũtaraga, ũmuonagia aya nĩ wa andũ anyu, aya nĩ wa mama wanyu. Rĩmwe tarĩu andũ mathiaga gũteng'era tarĩu kũhoya irua kwa mama we, na kana gakinya gatirĩ harĩ kandũ karĩ gatukana na mama ũyũ wako, ona gatirona bata wa mama ũcio. No korwo ũririkana ithuĩ rĩrĩa twareragwo rĩ gũtirĩ mwana ũtoĩ mama wao na ũtoĩ tata wao na ũtoĩ gwa tata na kwa mama. Mũndũ ndamenyaga atĩ hĩndĩ yakinya ya kũrua mũndũ akoragwo oĩ. Rĩu ũrakora ithaa rĩrĩ rĩ mũndũ rĩrĩa akinyirie mĩaka 10 na kĩndũ nĩ rĩarerwo atĩrĩrĩ atĩ ũyũ nĩ mama wanyu. Na hĩndĩ ĩyo ũkarigagwo atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩu nĩ agũkĩmenya mama we na nĩ mũndũ mũgima. Reke njuge atĩrĩrĩ ũhoro wa mũndũ kũgimaria mwana wake rĩ nĩ kũmuonia ũyũ nĩguo nginya wĩra ũrĩa ndutaga, nyonaga mbeca na muoneri ũyũ, tũikaraga ũũ, gĩtũmi gitũ kĩarĩ gĩkĩ, twendanire na maitũguo ũũ kana twendanire na thoguo ũũ, na haha nĩho waciarĩirwo. Ũkathiĩ ũmũtarĩte, ũkamuonia njĩra ciao, ũkamuonia nyũmba yao, ũkamuonia okorwo nĩ nyũmba ya Ngai, ũkamuonia mũhunjia kũrĩa we ũthiaga kanitha, ũgakorwo nĩ mũkinyũkanĩtie nake kahinda gwa kahinda. Ti kũmũtwara akarue. Aca kũgimaria mũndũ nĩ kũgimaria mũndũ meciria make. Aciari rĩu marateta mũndũ akauga mũndũ ũyũ ndĩmwĩkĩire maũndũ mothe, no ũria atĩrĩrĩ we nĩ wamũgimaririe. Gũkĩ Ngai kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 127 mũkuma mweri wa 3, ciana rĩ nĩ kĩheo na ciana rĩ nĩ ngerenwa. Cirĩtwo maũndũ matatũ, nĩ kĩheo, nĩ rũgai na nĩ ngerenwa. Na hĩndĩ ĩrĩa wagĩa mwana rĩ nĩ ũkũbatara kuona maũndũ macio matatũ. Wone nĩ kĩheo, ũcoke wone nĩ ngerenwa, ũcoke wone nĩ rũgai.
kiheo nĩ kuga nĩ kĩndũ waheo ti kĩndũ gĩaku nĩ kĩndũ waheo na nĩ Ngai wakũhe na nĩ wagĩrĩirwo we wĩ mũciari wonie mwana atĩ we wambirie kuma kwĩ Ngai na warĩ na gĩtũmi kĩa Ngai kiugo gĩkĩ kĩngĩ gĩa kuga atĩ nĩ ngerenwa rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩwe we mwana ũyũ rĩ nĩwe nĩ agakũgaya we wĩna rũgai rwa kũmũgaĩra na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ indo iria cirĩ ciaku rĩ nĩ ciake maũndũ marĩa marĩ maku rĩ nĩ make kana we nĩwe mũrori wa maũndũ maku na kũgaya haha mũno ti kũgaya indo kana kũgaya mbeca na mĩgũnda na nyũmba haha kũgaya nĩ gũkũgaya we ũrĩa we ũtariĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũitũrũra ũndũ ũrĩa wĩ waku ũjefu ũrĩa we wĩ naguo na ũmũrage ũrĩa ndĩ naguo rĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũitũrũra thĩinĩ wa mwana ũcio nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mũthuri mũũgĩ atigagĩra ciana ciake na ciana cia ciana ciake rũgai to indo atĩ ũtinde ũgĩcaria indo na gũcaria indo ndiugaga nĩ ũru nĩ wega no nĩ wega kwĩyũria kĩũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ ndamũtigĩra indo ici ciakwa rĩ nĩ agacitwarithia na mbere kana nĩ gũcinina agacinina no ko wanaigua handũ andũ makiuga atĩrĩrĩ ng'ania ndeciarire mũthuri o wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra gwĩciara na gwĩciara nĩ njĩra ĩyo twaria maũndũ macio ndauga matano ma gũtarana kuonia mũndũ Ngai gũkara na mwana waku kũmuonia njĩra cianyu kũmuonia ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara kũmũhoyagĩra tondũ kũrĩa aciari nginya matoĩ nginya kũhoera ciana ciao meciragia atĩ kũhoera mwana rĩ no atwarirwo kanitha-inĩ no mũciari nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũhoera mwana wake number one pastor number one mũthĩnjĩri Ngai number one nĩ mũciari ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ we mwana ũcio rĩ nĩ rũgai rwaku he hĩndĩ agakinya nawe ũmũgae na ũguo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno maũndũ macio matatũ nĩ marĩtio thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro atĩ mwana nĩ kĩheo mwana nĩ ngerenwa na mwana nĩ rũgai atĩ onawe he hĩndĩ ũgakinya onawe ũmũgae we nĩ ũkagaya mwana ũcio ta ũrĩa tugaga Ngai nĩ igai ritũ na Ngai akauga atĩrĩrĩ enire Isiraeli atĩrĩrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ rũgai rwakwa Ngai nĩ agayaga nĩ atũgayaga na nĩkĩo twatuĩkire ake na ithuĩ rĩ still na ithuĩ tũkamũgaya na nĩkĩo gĩtũmaga tuge Ngai nĩ witũ ũkiuga mwana ũyũ nĩ wakwa rĩ atĩ ũyũ nĩ mwana wakwa rĩ kana gĩkĩ nĩ kĩhĩĩ gĩakwa rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ nĩ akũgaĩte na tigo kũgaya mũgũnda no nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ akũgaĩte we ena part of you nĩ kĩenyũ gĩaku kiugo kĩu nĩkĩo ngũcaragia kĩenyũ gĩaku nĩ kĩenyũ gĩaku mwana ũyũ nĩ kĩenyũ gĩaku kana nĩ kĩenyũ kĩa andũ angĩ tondũ kĩrĩa kĩratũma mũndũ aumagare na kũu ũguo agoka ageka ũrĩa rĩngĩ thinema ciĩkaga rĩ nĩ kuga mwana ũcio nĩ kĩenyũ kĩa mũthũngũ wakĩte thinema handũ fulani ũndũ ũrĩa enaguo nĩ thinema nĩ internet nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kĩhĩĩ gĩkĩ nĩ kĩenyũ gĩakwa na kĩo rĩ nawe rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ na niĩ rĩ thĩinĩ wakwa rĩ thĩinĩ wa mwana ũyũ rĩ nĩ ndĩyonaga ho ndĩna kĩndũ ngaĩte thĩinĩ wake tondũ nani kũrĩ kĩndũ ndagaire kuma kũrĩ baba na kĩu ndagaire ndagĩa nakĩo rĩ nĩkĩo ndenyũrire mwana ũrĩkũ mwana ũyũ na hau nĩho twaragia ũhoro wa generation kana tũkaria ũhoro wa rũrĩrĩ tondũ ta ũrĩa tugaga Ngai nĩ wa Ibrahimu nĩ Ngai wa Isaka nĩ Ngai wa Jakubu tũtingĩhotaga kwaragia ũhoro wa rũrĩrĩ tũkaugaga ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ no tũtirĩ na maũndũ marĩa marĩ ma Ũgĩkũyũ ũcio tũtirĩ kĩndũ tũgaĩte kuma kũrĩ maithe maitũ tũtirĩ kĩndũ twagaĩirwo nĩ maithe maitũ kĩrĩa marutire kũrĩ maguka na tũtiragaĩra ciana citũ kĩrĩa ningĩ tũreka atĩa kĩrĩa tũgaĩte kuma kũrĩ maithe maitũ na ithuĩ tũtiragaĩra ciana citũ na handũ hau nĩ hakwendwo hamenyeke wega mũno he hĩndĩ ĩngĩ twaririe nawe angano inoro-inĩ twaririe tũkiuga atĩrĩrĩ ona rĩrĩa mũthuri aheaga mwana wake mũgũnda rĩ kana amũheaga rũgai rĩ ndamũheaga nĩ tondũ wa gĩtũmi gĩake we mwene no amũheaga nĩ tondũ wa kaguka karĩa gagaciarwo gatuĩke we tondũ tugaga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa Ngai endũire ũguo na ithuĩ noguo na ithuĩ twĩndũire na ithuĩ tũtiragaĩra ciana citũ
ni dia haha ne dare kuo kuma o kiambiriria ne goka ndokire no dare kuo ti kuga ati diare kuo dare kuo no ne kuonithanio ndonithanio kũhĩtũkĩra kũrĩ mami na kũrĩ baba no ti kuga ati hau niho ndakirie dare kuo nĩ ndatũire na ti kuga ati rĩrĩa mũndũ akua ati nĩ athira mũndũ ũcio no gũthama thamaga na nĩ tũĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũcio agĩkua mũthuri agĩkua rĩ nĩ atigaga egaya kũrĩ ciana ciake na ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno na no njuge athuri please reke tũtige gũcomplain atĩ nĩtwathomithirie ciana tũtige kuga nĩ tũhete ciana indo nĩ tũmakangongoreire mĩgũnda na maũndũ marĩa mangĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩenyũrangĩire ciana ciakwa ta ũrĩa Kristo ekire tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 4 atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Ngai Jesu Kristo aikũrũkire no ũcio aikũrũkire nowe wambatire na arĩkia gwĩka ũguo rĩ akĩenyũranga akĩhe amwe magĩtuĩka anabii amwe magĩtuĩka ahunjia amwe magĩtuĩka atũmwo amwe magĩtuĩka arutani amwe magĩtuĩka arĩithi a ngoro cia andũ Kristo atigire egaya akĩgaya kũrĩ arutwo ake na ithuĩ noguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ twĩgayaga kũrĩ ciana citũ nĩ twĩgayaga kũrĩ arutwo aitũ very good gwĩciria hau nĩ hega na twakĩona mũthenya ũngĩ rĩ nĩ tũgũgĩkĩona nĩ atĩ tũngĩaria kũrĩa kana gũkũ kwa Inoro na tũgĩcokia ngatho Kĩmani arĩ oho Pastor Kĩmani marĩ okuo wega kũrĩa mwena ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo Nyambarĩ Ahurandi arĩ okuo wega mũno na mũthe marĩ okuo wega Ngũgĩ na brother yake na no nyendio mageithie mũno na ũngeithĩrie mũndũ gwĩtwo ũrĩa tũgĩtaga Paul Ngũgĩ tuwe Kĩmani yes nĩguo akĩgeithio mũno arĩ harĩa Evergreen na mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Ng'ang'a na mũrũ wa nyina ũcio ũngĩ ũgwĩtwo Samueli nĩguo andũ acio nĩ ndĩmendete mũno nĩ andũ akwa nĩ ndĩrarĩ na hau mũthenya ũngĩ na ndĩranina thikũ igĩrĩ tũthiĩte kũhurũkia cũcũ wa mĩaka 100 na hau ũguo mĩaka 100 na hau kĩanda yes alright na maitũ wanyu akĩrĩ o kũrĩa Nyĩrĩ maitũ nake egũtwo wa Kanja nĩ mwega no rĩu nĩokĩte gũcera kwa mwarĩ wa maitũ gũkũ Limuru kũndũ kũrĩa gũgwĩtwo Kaigana kwa Macani nĩkuo arĩ alright na nĩ njũĩ na kĩrĩ mwega nĩ tũrarĩtie nake ira na thimũ tondũ ona ithuĩ nĩ tũrĩ na mũthuri wa bata mũno tũhurũkĩte my cousin wĩtagwo Mwangi tũmwĩtaga Mwangi wa insurance wa haha Gatũndũ na no nyende gũkĩheana rambe ciake nĩ mũthuri ũĩkaine mũno wetagwo Mwangi nĩ tũraragia ũhoro ũcio na no ngĩhe family ĩyo ya Mbarĩ Gĩcũĩ na Mbarĩ ya Kagothũ ndĩkĩmahe pole ciakwa thank you very very much Bishop wagĩthiĩ kũrĩa Kings Palace ũgakĩmageithia mũno SK arĩ ho wega SK arĩ ho wega Kamau yes na mũndũ gwĩtwo Kamau ũcio ũngĩ Isaac tũrĩ kuo wega thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo tũtaga Family Matters na nĩ wega kwĩra andũ atĩ niĩ ndĩ ũmwe wa directors a Family Matters na hau nĩ handũ tũgĩaga na handũ hega mũno ha kwarĩria ĩtagwo Family Matters Foundation na rĩu thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Family Matters Foundation rĩ niĩ nĩ niĩ ngoragwo ndĩ mũnene wa maũndũ ma kĩroho nĩ niĩ mũrori wa makanitha maitũ athuri acio angĩ tũkoragwo nao Samueli arĩ maũndũ marĩa aroraga ma gĩthirikari na mena mũndũ gwĩtwo SK nĩo maũndũ marĩa maroraga na nĩ tũrĩ na mũthuri ũngĩ gwĩtwo Kamau nake Isaac nake aroraga maũndũ ma community niĩ ngoragwo ndĩ department ya maũndũ ma kĩroho nĩ niĩ mũrori wa makanitha marĩa tũkoragwo namo tondũ na makanitha maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mangĩ marĩ nja ya Kenya thĩinĩ wa section ya East Africa no niĩ mũrori wa makanitha macio rĩu nĩ tũkĩrĩ na ngwatanĩro ĩyo na hihi mũndũ angĩkorwo mwena wa Limuru kana mwena wa Nairobi
no aje na mundu gwitwo Samuel Jenga na no ese amani wa peace committee thĩinĩ wa Kiambu sub county thĩinĩ wa Kiambu county. Mundu angĩkorwo nake still mwena wa Murang'a no aje na mundu gwitwo SK Kamau kana mundu gwitwo Isaac Kamau na ngithe kiri mwena wa Kiambu East na nie mundu agĩkĩbatarania ni gũkũra akĩigua Juja gwakĩgĩa na no kowe ni riwaite andũ makĩingĩha mũno nĩkuo tukĩrĩ na Ngai akĩrĩ o mwega Ngai angĩgĩtũhe mũndũ gwĩtungata ta wa Kapĩ ũrĩa aragĩtũtungatĩte no tũgĩ Julia Tauria Bishop atiriri hindi ria muthuri ara discipline ciana nake mutumia akanyitanaga na ciana ri hau naho atia hau thina waho ukagira riri ni tondu inyuĩ mũrĩ inyuĩ mũtiambĩte kũnyitana na ticiana aba twambe tweherie ciana twambe turehe inyuĩ mũrĩ inyuĩ riri mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrĩ ũmweki number 2 discipline ĩrĩa tũheaga ciana rĩ maita maingĩ nĩ ũkoraga ti discipline ĩrĩa Ngai atwĩrĩte tondũ ũrĩa mũciari agĩrĩirwo nĩ kũ-discipline mwana na no rĩrĩa nginya thirikari nĩ yageririe kwaria ũhoro ũcio ĩkiuga ũhoro wa kĩboko tweherie corporal punishment tondũ ĩyo kĩboko kĩu rĩ ona tikĩo kĩarĩ gitũ kuma o kĩambĩrĩria kiboko kĩarehirwo nĩ mũthũngũ nĩgetha ahũrage andũ nyeuthi ona kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ nĩ haĩrĩtwo atĩrĩrĩ ndũkaige kĩboko thĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ kĩboko kĩrĩa Ngai arĩtie ũhoro wakĩo ũngĩthoma maandĩko wega nĩ ũkuona mũndũ gwĩtwo Daudi akiuga thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio cigiragia makũke kiboko kiu twĩragwo ũhoro wakĩo ti kiboko physical nĩ kwaria na mwana tondũ kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwaria kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩ mwana kana kiboko nĩ kĩeheragia ũrimũ harĩ mwana nĩ kwaria na mwana kũmũtara kũmuonia atĩrĩrĩ ithuĩ tũtithiaga na njĩra ĩno tũthiaga na njĩra ĩno no tutiaretwo tuhurage ciana uguo rimwe nyonaga mundu akinyita mwana akahura uguo tiguo kĩrĩkanĩro kiugĩte na no wega mũno andũ mathome kiugo kĩa Ngai tondu kiugo kĩa Ngai gĩtiugĩte ũhoro wa kũhũra mwana na rũcamio kĩboko kĩrĩa kĩaragia ũhoro wakĩo rĩ nĩ rũrĩmĩ rwaku ukarĩria mwana ukamũtara ukamwĩra nyũmba ĩno itũ ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ya mũrage tũtiĩkaga ũũ na tũtiĩkaga ũũ tũtiĩkaga ũũ tũgeraga njĩra ĩno nĩ waigua ukamũtara na ukamuonia na niĩ no ngũhe example ĩmwe ya my father my late father nĩ ahurũkire kĩndũ mĩaka 13 mĩthiru rĩ athomagĩra hĩndĩ ĩmwe ngĩhenania nĩ kũhenania ndahenanirie ndahenania njũria atĩrĩrĩ nĩwe wĩkire ngĩmwĩra hĩhĩtinie nĩ gĩtambaya kĩa iria ciathondekagwo na koroci ciatumagwo cia metha nĩkĩo ndambũrĩte na ũyũ ũngĩaguciria karũrigi kau gathiaga kambũkĩtio rĩmwe ndiĩ kana nĩ wakorereire icio ciathondekagwo na koroci tũkĩaria na baba ngĩmũhitha biũ na ngĩmũhitha akĩoya maandĩko akĩnjĩra atĩ mehia maya metagwo ma maheni ni ma Shaitani na Shaitani niwe ithe wa maheni rĩu agĩkĩnduta ũhoro ũcio na kuma hĩndĩ ĩyo nginya mũthenya wa ũmũthĩ angĩhenania na thimũ ona ũngĩhenania na thimũ twĩ nawe nĩ njiguaga mũndũ ũcio nĩ ate hakiri ciakwa ngamwĩra na hau no wahĩtia nĩ kũhenania ũrĩa andũ maugaga hĩndĩ hana na ti hwari nĩ njiguaga ũru mũno tondũ ndarutirwo ndĩ kanja kanini nĩ my father akĩnjĩra maheni nĩ ma Shaitani na akĩnyonia kĩrĩkanĩro agĩthomera thĩinĩ wa thimũ akĩnyonia ũrĩa maheni arĩ Shaitani na ndirĩ ndariganĩrwo kuma hĩndĩ ĩyo na to macio moika nginya ũhoro wa kwendana no baba wandutire ngaga kwĩyenda ngendaga my sister ngendaga my brother nĩ andutĩte tũmaũndũ tũingĩ mũno ona andũ arĩa manjũĩ akũrĩa gwitũ mũkũrũ-inĩ nĩ moĩ ngiaria ũhoro wa my father tondũ arĩ mũthuri wa kanitha wa Full Gospel kũrĩa gwitũ wa mũtitũ na rĩndĩ gũtwara kuo rĩmwe tũkageithia andũ a kũu mũthuri ũcio andutire nĩwe wandutire na kiugo kĩa Ngai ti kũhũra
ti bara horo atu ne mage ne koiga bara asi tipoa ne kwaria do giumara na gona ko ya kipo ka ura mundu na ndoro wa mwira atiriri kuria ni uru kuhenania ni uru ndoro wa muonia njira areke gioka haha uria kiuria muthuri ndendaga gukorwo thiini wa family no haria muthuri ndendaga gukorwo thiini wa family ona ciana ni aregire kuroraga no hindi iria mwana ahitia ni okoragwo ari na mbemwe guci punish toria bishop kana ndina kihoto ya kugitira ciana ciakwa ndita mutumia na ni hau no hoto acoka tukauga atiriri ona muthuri we ni orete njira kana akorwo hithio nake ndarerirwo no rimwe ni twaragia ta mundu areretwo no ukorwo na muthuri o nake ndareretwo na nikio kiratuma tugie na family matter foundation nigetha riri andu aria matareretwo na matathi maretio ri tukamatara Kasi tukoragwo na forum cia arume tukameta arume iki tukamariria na tukamahe kahinda nigetha morie ciuria icio ciothe tondu ndigenda tuhane riu ningi tatuaria nigetha njikire mutumia ucio hinya wa kugiragia hihi ciana icio ciake cikihutagio no nĩ ngwenda kuga atĩ nĩ wũigĩrĩrĩki wa mũciari kana mũndũ mũrũme mũthuri wothe kuonia ciana ciake njĩra na ndauga ciana itionagio na rũthanju ona ng'ombe kana ngũrwe ndũngĩtuĩka atĩ nĩ gũcihũra ũrĩcihũraga na nĩ wega andũ mataũkwo ũguo onawe ũngĩandĩka mũrĩithi waku nyũmba-rĩ mũrĩithi gwaku arĩithagie mahiũ maku-rĩ akahũraga ng'ombe ciaku kana mbũri ciaku na ngũrwe ciaku-rĩ ndũngĩkena ona hanini kĩrĩa kĩrĩ bata mũno nĩ andũ mambe maige haro thĩ tondũ kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ mũciari ndagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka embittered ndagĩrĩirwo nĩ kũrakara tondũ kĩrĩa gĩtũmaga tũrũe-rĩ nĩ tondũ wĩ mũrakaru kĩrĩkanĩro kiugĩte very clearly thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro atĩ mũciari ndagĩrĩirwo nĩ kũrakario nĩ ciana ciake na ndagĩrĩirwo nĩ gũciĩka maũndũ ma gũcirakaria na nĩ wega mũno mũndũ ataũkwo ũguo na nĩ ũguo tondũ ndianarũa niĩ nĩ ndahũrire mũirĩtu wakwa hĩndĩ ĩmwe na ngĩcoka akĩigua nĩ ndahĩtia arĩ form 2 ngĩmũhũra tondũ nĩ ahenetie ndamũhũra-rĩ ngĩcoka ngĩigua o rĩmwe ndahĩtia ngĩmwĩta na njũĩ ti ũndũ onani nĩoĩ rũgano rũu ona ciana ciakwa nĩcio rũgano rũu ngĩcoka ngĩmwĩta ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũnjĩkire ũru nĩ kũhenia no onani nĩ ndahĩtia nĩ gũkũhũra ndekera kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ mwana ũcio ndacokire gũkahenia rĩngĩ mwana ũcio ndacokire gũkahĩtĩria rĩngĩ nginya agĩcenjia thĩinĩ wa mathomo make nĩ wega aciari mamenye atĩrĩrĩ kũrakara nĩ tondũ wa mwana na kũmũhũra na kũmwagithia gĩtĩo ũcio ndũngĩtũma mwana ũcio agĩre nĩ gũthũka athũkaga makĩria ona mwana angĩkahũrwo thukuru angĩahũrirwo thukuru nĩkĩo gĩatũmaga wone nginya hĩndĩ ĩyo kwahũranagwo gwitũ tondũ ndathomaga cukuru ĩtagwo Kaheti High School principal witũ nĩahurũkire etagwo Mr. Gĩthongo nĩagiragia mũno ciana kũhũrwo nĩageragia kuga atĩrĩrĩ nĩageragia kwĩra arutani tigai kũhũra ciana ambai mũmarĩrie tondũ the moment wahũra mwana-rĩ nĩwamwĩra atĩrĩrĩ rĩu gũtirĩ no ndũki ona tondũ mũndũ angĩgũtwara njera wohwo ũrare njera thikũ igĩrĩ-rĩ rĩu nĩwamenya atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ angĩka githĩ ndagĩkinya mũico koguo ona rũciũ no ũmwĩke ũrĩa wothe ũkwenda tondũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ mũnene no korwo andũ no mamenye atĩrĩrĩ Ngai nĩatũheire rũrĩmĩ na agĩtũhe kĩga kĩ bata mũno kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ rũrĩmĩ rũhana ta kanyamũ karĩa kagataga meri ũngĩmenya atĩ rũrĩmĩ rwaku no rũhote kũgata meri atĩ rũrĩmĩ rwaku no rũhote kũgata family ũngĩikaraga thĩ na ciana ciaku ũgaciarĩria kiugo kĩa Ngai ũgacitara na ũkamahoera ti ũhoro wa mbara athuri reke ndĩmwĩre ona mũthuri akĩrũa nĩ mũthũkĩre mũno nĩnyonaga nginya kũrĩ athuri nginya mahũraga atumia ao ũcio nĩ ũrimũ mũndũ nĩ kwarĩrio aragĩrio ũkamwarĩria rũrĩmĩ rwaku rwĩ hinya rwĩ kĩboko na kĩboko kĩrĩa kĩnene mũno Jefu Ngai atũheire gĩtagwo rũrĩmĩ kĩrĩkanĩro kiugaga nĩ kega kanini no kahana mwaki ũrĩa ũcinaga
mutitu nita mugwe wake biriti uri cinaga mutitu ungiuthira rwimiro waku wega uhuthire wega uonye ciana ciaku njira umonie umere guku gwakwa guthiaga uu ni nendaga okorwo ni muthuri ukamera nie ngikinya gwakwa nyumba hwaini wenda ngakoraga inyuothe mukinyite guku mucii tondu wa gitumi giki na giki na giki ukamonia no tigoka ati tondu mwana ngi niagutumitwo ni nyina na hau nduka-ini na we nduma kuo ugoka ukanegena ukamuhura we nduthire nduko na ni nyina wa mutuma akagire kibiriti nigetha nawe ukirugirwo ngimorie nawe ni warua mwana riu niwathukia mucii waku niguo koguo ni wega tumenye atiriri kiria twagirwo ni kuhuthira ni guthikiriria mwana ukamwariria ukamuria ciuria na mugatuma ndugu reke okorwo ho taru mutumia ucio arauga atiriri ife ndakoragwo ho riu ndangituika ati ndakoragwo ho no mahitia magikwo niwe wa mbere kumona it doesn't work like that ni horo wama haya hari na kiuria kingi gioka uria toria bishop atiriri githe Biblia ndiugaga ati Ngai aruithagia andu aria endete tukwaga kuruithia ciana niki na nigukiritwo spare the rod spoil the child ndukaigire mwana ruthanju thi menyeria mwana njira riagire ni kugerana ndakaimayo ona akura ruthanju ni rutumaga mwana ohige na giakere akoria he mundu oria atiriri ni ngeretie kuherithia ciana ciakwa na ni inemete oria ndiracihura noguo irarema toria bishop natia jagire ni gukorwo ngika ciuria icio igire kiuria kiu kirarivovu o haria turaria na ni ucio wandika mandiko macio ni ekawega muno tondu auga atiriri ruthanju ni tumaga mwana ohige ruthanju ni tumaga mwana ohige ugiri ukoragwo ku ni tukoragwo hakiri-ini hakiri githe ti mutwe wa mwana ti kiongo-ini kuri kana ngoro-ini ya mundu ithuĩ twatua kuhura ciana githe tutihuraga na guku thutha na moko na makinya ni wega kumenya atiriri tutigetwo atiri ruthanju ni tumaga ndina cia mwana kana njikayo cia mwana ciagire urarwo ati ruthanju ni tumaga mwana ohige na nikio kiratuma njuge atiri ruthanju ruria turerwo uhoro waruo na kuruithia mwana kuria turerwo uhoro wakuo ni gutara mwana na rurimi rwaku na kumutara na kiugo kia Ngai na kumutara na morutani maria mari matura-ini maitu icio nene muno reke ngwire bwana Jeff ni kwariria mundu na no heane ka example kanini ka kaundu karahanikire guku rimwe itũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Kĩmũnjũ na njũĩ no content ũcio nĩ wacionire na kiria na nginya social media na nginya ona station kwanyu nĩ ciarĩ kuo andũ manyua njohi muno itũra rĩrĩ ritũ na nginya atumia makĩoya mathĩgĩ mweri mũthiru na gwatuĩka kwĩna nginya ciana ikuĩte nĩ tondũ wa kũnyua njohi DC wĩ haha witũ mũthuri mwega mũno wĩ haha Gatũndũ DC witũ-rĩ etagwo Mr. Kamandere oka tweka mĩcemanio na leaders tweka mĩcemanio na communities na twaria na andũ twakorwo na hunjia twakorwo na opinion leaders twaria maũndũ macio na kanua twaria na kanua twaria oma ndĩrakwĩra onakorwo hihi kũrĩ mũndũ ũranyua njohi gũkũ icio cia ibango kana hihi ũrendia arendia hithĩte mũno okay nĩ kũrĩ andũ marakĩnyitirwo na mareherio itũra-inĩ no ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ ndokire na mĩcinga na thipu ndokire na thigari na teci ada okire na kindu gitagwo rurimi tukiarĩrio nĩ OCPD tukiarĩrio nĩ OCS tukiarĩrio nĩ DC ona ni ndari ho tugitarana na nginya ukona atirĩrĩ kuri aciari rĩu maroka makanjĩra atĩrĩrĩ na mũhunjia no nyenda ũka warĩrie ng'ania wakwa tondũ arĩa aratiga njohi tugathiĩ ngeta mwanake ũcio tukaria nake kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kĩrĩa Ngai atũheire na no nyende mũciari wothe athikĩrĩrie na no nyende ũgerie ũguo tiga kuhura mwana mwaririe na kanua gaku mwaririe na rurimi rwaku rwĩ hinya gũkĩra kĩboko rwĩ hinya gũkĩra mũcinga rwĩ hinya gũkĩra bazuka kwariria mwana kwariria mwana ona mĩkora ĩyo ũiguaga mĩkora ĩyo mĩnene rĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩngĩmahota nĩ kĩhoto
Kalau hari siapa hede anak yang goko malemete muno. Kimeta na geiwa ne magoka kugea na madina todo ne madina confrontation na zirikari todo ne modo siole ya ahurado. Davia da kwa modo kamera ne kwenda tualia nawe ngani tukaja kamera ne jue niyo ya tualia meka kamitigo miuri. Kazi yote kile ketu wa mali nona. Tukaikara nao kamoria kile todo we niyo kura gwori. Na tulo atua maituguori. Dole urahacia maituguore urenda kuragwo manu wanyu atigwa kirira ni uracia tarero le ida thoko-ini ukaigua mundu atira atiri muunjia akorwo mukuru wakwa ni aguthinika ni ndatiga maundu macio ukona mwana ucio ni acenjia gutire mundu utatigarurwo ni kihoto kirikanio kiugaga mugikuru ugaga atiriri kihoto kiunaga utamugete kihoto ti kiboko kihoto kiunaga na kihoto ne miario aliria mwana waku omuonia atiriri njireno uragera tingega njireno ureka murata guoyo ri ti mwega tondu wa gitumi giki na giki mwana ucio ni agucenjia no wona wa mugutha ni kumuikata wa muikata mucii yes Aya, thank you very, very much. Kema wega tumenya atiriri ona ithuĩ nĩ tũhĩtagia tũhũragwo nũ no githĩ ti kwarĩrio twaragĩrio ngakwĩra atĩrĩ na hau Jesu ndũnanjĩka wega nĩguo bishop nĩ sorry na ũhoro ũcio nĩ wathira na tutigacoka gwĩka ũguo rĩngĩ ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo nĩ kwaranagĩria Aya, Bishop tamũria atĩrĩrĩ mũthenya ũrĩa Jesu akora andũ me kũrĩa kanitha makiendia makigoranaga na makiguraga na makiendagia ri oire kanua maririe kana acaririe kiboko tidie dauga bodo andika ndramenya ria roiga no ni kugeria arageria gucaririria maundu macio no ndimuria atiriri Jesu ahũranire maita maigana thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ahũranire rita rĩu rĩmwe na okay kiboko ni kigwete ti kiboko ni kigwete no nĩ wega kũmenya atiriri he kĩndũ twĩtaga principle ya the first mention kiboko gitigwetetwo kiri ruthanju ruru andu moyaga ona ngirora tariu riria turamura mabishopu ri ni maheagwo muthigi ni maheagwo cu atire muti maheagwo manyitagwo guo muti ucio anyitaga ri ukoragwo unyitite maundu meri ungirora mwena wa nahari athi ukoragwo ye mutungu iyo ni kuga ni thiari yes na kore igolo ri ukoragwo ri muthigi niguo bishop ucio aheagwo nigetha ahurage andu naguo that is a simple na no wega andu mamenye uguo that is a simple tukiaria uhoro wa kiboko that is a simple we kiria we uri alo igare no ikuononire Jesu akihurana yes actually we ararora Jesus feeling ndio ararora niguo tondu kindu kiria Jesu ahotire andu nao nakio kiria aririe kigo kiria aririe ni augire atiriri mutwite nyumba yakwa ya Ngai ni ihoero no inyuĩ mũmĩtuĩte ngurunga ya aici na atunyani nĩ atige kũrora acting tondu ĩyo nĩ acting ĩyo nĩ Jesus film na mũndũ ũcio nĩ akoretwo akiuga maita maingĩ andũ matige kuona tarĩ we Jesu thinema ĩyo ya Jesu rĩ tio nĩ athome ũrĩa Jesu ciugo iria Jesu aririe augire mũtuĩte kĩrĩa amahũrire nakĩo nĩ kĩboko gĩa kanua gake akĩmera ona ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩ rĩarĩtio ũhoro wa rũhiũ rũkauma kanua gake ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation yaragia ũhoro wa rũhiũ rũkauma kanua gake ti rũhiũ rũcomoke kanua ka mũndũ nĩ kanua nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩario rĩ gĩtemaga mũndũ ta rũhiũ nĩguo Ahibirania yugĩte na Johana akĩona Jesu akĩaria hĩndĩ ya kũguũrĩrio rĩ oigire arona rũhiũ rũkiuma kanua gake nĩ rũrĩmĩ rwa mũndũ he kiugo kĩa Ngai kĩaragio kaigua kiu kiugo nĩ kĩa ndemahua reke tutiga kwaria ũhoro wa acting ya film twaria ũhoro wa reality ĩyo Jesu augire ciugo irĩkũ mũtuĩte nyũmba ya awa ngurunga ya aici na atunyani atĩ maingata na kĩhoto
ndienda kuga ndaruire kana ni aruire no nduria munene muno no gwenda gukwira atirikiri oria ayahudi mahanaga oria ongikorwo ni uthomaga kirikaniro ukamenya oria ayahudi mahanaga na oria thĩnjĩri Ngai mahanaga nĩ hinya mũno gũthiĩ kũruta mbara kanitha-inĩ no kĩhoto kĩa mũndũ kũrũgama kwaria na kĩhoto andũ acio no maingatwo nĩ ũhoro wamo ngwĩciria kĩa mũico mũciari wĩra wake nĩ wa mũciari ũyũ ũragayania ciana rĩ nake ũkũmwĩra atĩa tondũ kũrĩ na complaints nyingĩ mũno haha ndona mandĩkĩte atĩ toria bishop ũhoro wĩgiĩ mũciari kũgayana mwana kũgayana ciana kwĩ mwana na rĩana ndienda gũthomera marĩtwa ma andũ nĩ marauga mahithwo ile ona tuwega kumathoma tondu ni njuyu ukoro ucio ni ukoragwo wiho no andu ni makoragwo na mutugo ucio muno wa kugayania ciana no gakoraga ringi mundu ni aragayania mwana uri aringi atwitwo kwao akagena kipendeleo na mwana uyu ungi utatwitwo mwena uyu ungi na ni wega kumenya atiriri mwana ucio waciara ti baituguo na mwana ucio wagia nake ti thoguo kana ucio tithe wa mutumia waku kana nyina wa mutumia waku mwana ucio tugire atiriri okire na gitumi giake na ndahana ucio ungi ni wega kumenya ati mwana ucio ni very independent mwana ucio waku ni very independent hatire ndu onaha manyitanite na mami wanyu kana muthoniguo na twagĩrĩirwo nĩ kũgayania ciana muthemba ũcio tondũ ndanona maũndũ macio mũno mũndũ andũ aingĩ magĩka ũguo na ũguo nĩ ũru mwana ũcio wa mũciara tugire ena gĩtũmi kĩa Ngai na mwana ũcio nĩ kĩheo o mwana nĩ kĩheo o mwana nĩ ngerenwa o mwana nĩ igai koguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũgayania ciana ona hanini ũcio nĩ ũrimũ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno nĩ ũkoragwo kuo ona rĩmwe wahota kuona kũrĩ cũcũ ũkaga kana guka akahe kana karia we atwitwo kindu akaga kuhega akangi ucio ti ugima undu ucio ti mwega ona wewe muciari ndwagĩrĩirwo nĩ kũgayania ciana icio ri ni cianyu mũrĩ inyuerĩ mwagĩire DNA mwe hamwe DNA yanyu na ciana nĩ ĩmwe na angĩkorwo biũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ ndaciarire na mũthuri ũyũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũmũgayania ona angĩkorwo nĩ mwana ũrĩa hihi mũtumia ahikire nake agĩũka nake gwaku mwana ũcio nĩ waku tondu tugaga atiriri mwana muthuri aciaraga mwana na ciugo na utaro agimaragia mwana ciana ciaku ciothe ikwari no ucigimarie na cihanane tiga kugayania ciana atora ti wega kugayania ciana haha ri andu aingĩ nĩ mararegana na ũhoro wĩgiĩ kũhũra ciana nĩ tondũ wa mandĩko hihi ũrĩa makiugĩte ũhoro wĩgiĩ atĩ tingo ndiũĩ kana nĩ mandĩko kana andũ maretungĩra atĩ ngoma ciothe rĩ ti cia kanua he ingĩ ibataraga kĩboko ucio nĩ mwĩtungĩro wa mũndũ nĩ mandĩko marĩkũ haya na harĩ ũngĩrauga atĩrĩrĩ itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo hage mũndũ ũngĩ agacoka no mĩario mĩega no nĩ mĩario ya andũ na agacoka akauga atĩrĩrĩ ciana iria nacio nema iria nemi piũ itendaga itaiguaga mũkarĩria mwana ukamwĩtĩra mũndũ amwarĩrie ukamwĩka maũndũ marĩa mothe mũciari angĩkĩra mwana no nake agakorwo na ciana iria ciĩtagwo nĩ makũhĩa nake ũcio ũhoro wake atĩa na nĩkĩo kĩratũma tuge atĩrĩrĩ bwana Jeff kwa andũ acio nĩtũgũtwanĩte nao kuma kũndũ kũraihu mũciari nĩ arĩ na rũru nyingĩ mũno cia gũpray nĩ harĩ na ũhoro harĩa twarĩrie ũhoro wa kũgimaria mwana na twauga mũciari ũcio agĩrĩirwo gũkorwo ho kuma tene na nĩ wega andũ mamenye atĩ tũgĩthoma thĩinĩ wa psychology tugaga atĩrĩrĩ mwana angĩkorwo ahĩtũkĩtie mĩaka 12 gũthiĩ na igũrũ niwe wĩ mũthuri wĩ mũndũ mũrũme no wage kũgĩa na ũteithio mũnene mũno mwana ũcio atangĩtĩkĩra gũkwĩnyihĩria we mwene no endaga kũrutio nake kuma harĩa zero o mwana agĩa thĩinĩ wa nda ya nyina wamenya nĩ kwagĩra mwana rutania nake kũu mwarĩrie mũhore mwĩke maũndũ marĩa mothe tũkwarĩtie rekereria kĩoneki gĩaku igũrũ rĩake rekereria mahoya igũrũ rĩake rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ tũroka kũgeria gũthondeka mwana rĩrĩa tũcereirwo tugaga atĩrĩrĩ
gũthima njega rĩ yumaga ikũrĩro nĩ maita merĩ harĩa ĩrakũgũrwo na gũkũrĩra harĩa mwana ũcio arakũrĩra ũguo reke mambĩrĩria tũrĩa kerere gũtirĩ mwana nema kũhĩa na reke ngwĩre let me tell you something ndĩtwakega itugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu ithatũ mũhari wa 25 maũndũ marĩa ngĩtigĩrĩte nĩmo mangorete maũndũ marĩa ndũraga maitua nda nĩmo mangorete maũndũ marĩa mothe makorire Ayubu rĩ mokire nĩ tondũ wa guoya na aciari aingĩ rĩ mena mathĩna mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ magire na guoya makĩrera ciana ciao makĩigua atĩrĩrĩ atĩ makĩgĩa na guoya mwana wakwa thiĩ yunivasĩtĩ nĩagũthiĩ gũthũkĩra kuo makĩgĩa na maguoya maingĩ na nĩ wega andũ mamenye wega biũ atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩna bata mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ twambe tweherie guoya aya maandĩko magacoka makuga atĩ Ngai nĩahotaga gũcokia makĩria ya maũndũ marĩa tũhoyaga twĩciragia na twĩriragĩria we meciria maku ta mũciari igũrũ rĩa ciana ciaku rĩ Kau jago ketua lagi jadi dia kemutumia waku ni akayu kana ni ũgakinyia mutumia waku no agakũra jamaka no agakũra no mahoya meciria marĩa wĩciragia rĩ nĩ mahingaga nĩ mahoya meciria marĩa wĩriragĩria rĩ nĩ mahoya nĩ mahingaga ũguo nĩ wega mũno mũciari ambe atige kũgĩa na guoya na ambe atige kũgĩa na meciria moru igũrũ rĩa mwana wake kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ Ngai atwĩciragia meciria ma thayũ na ma gũtũtheremia ithuĩ na ithuĩ tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo gwĩciragia ciana citũ meciria ma thayũ na ma kũmatheremia na tũmahoyagĩre tondũ wa guoya no tondũ wa wĩtĩkio rĩu hau ũrauga ũhoro wa we ũngĩta mwana waku nĩ makũrĩa nĩ tondũ nĩngeragia na andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno tondũ ndirĩ guoya rĩ ono gĩkaria na nĩguo ũtageria kwanja nginya na irĩtu aya meragwo meyendagia ũmoria atĩrĩrĩ ndeto ici ciaumire kũ nĩ ũgũkora 70% kana 90% ũgũkora magĩkwĩra atĩrĩ niĩ nderirwo nĩ baba ngatuĩka mũmaraya maũndũ marĩa mũciari wa mũndũ aragĩria igũrũ rĩa mwana wake ũngĩta mwana waku bunda ndakwĩra oma no akamĩra thigũnjigwo bunda ũngĩmwĩta ng'ombe ũguo noguo agatuĩka wecaria ndoo cia gũkamaga wega nĩ gwĩciragia mwana waku maũndũ mega ona mũtumia waku mwĩciragia maũndũ mega mwaragĩria maũndũ mega mũrathagĩre maũndũ mega cia gwĩta mwana nĩma kũhĩa mwĩrage wĩ mwana wa kĩrathimo we wĩ hinya wa mũthithimo wakwa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 49 Jakubu arathiĩ ciana ciake acirathime akiuga we Abusalomu Abusalomu akĩenda ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũkũrũ gĩkĩ nĩ njaririe mũno nginya ciugo-inĩ rĩciũrire akiuga atĩrĩrĩ we mũriũ wakwa we nĩwe irigithathi rĩakwa nĩwe kĩambĩrĩria kĩa hinya wakwa ũcio nĩ mwari wa 6 akiuga we nĩwe kĩambĩrĩria gĩakwa na nĩwe irigithathi rĩakwa na we nĩ waingĩrire kĩrĩrĩ gĩakwa ũgĩtuĩka ũgũtũra ũrũraga ta maĩ meirũ tĩri you are stable like water aria ciugo icio rĩ ciana cia Isiraeli rĩ kĩikarire Misiri mĩaka 430 igĩcoka ningĩ ciathiĩ werũ-inĩ mĩaka 40 magĩtũra morũraga werũ-inĩ ta maĩ meirũ tĩri ciugo icio ciaragio nĩ mũciari rĩ nĩ cia bata mũno ũhoro ũcio wokire kũninwo hinya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 33 na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue atĩrĩrĩ aciari amwe makiuga atĩ ahunjia me hinya tondũ rĩrĩ we waruma mwana rĩ nake mwana ũcio oka kanitha-inĩ rĩ na niĩ ngamũrathima ndamũrathima rĩ agacenjia na agatuĩka mwana wa bata na no nyende mũciari wothe athome maandĩko macio thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 49 aigue ciugo-inĩ ciaririo hau kĩambĩrĩria 49 kĩambĩrĩria 49 aigue ũrĩa ithe wa ciana ithe wa Isiraeli ũrĩa arumire amarutire acoke athome thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo
49 yaragio horo wa Buhari wake wa gatatu yaragio horo wa Rubeni. Rubeni wene yigithathiri akwa. Yes. Rubeni wene yigithathiri akwa. Na wene hinya wakwa na kiambĩrĩria kĩako kĩa hinya wakwa kana ũhoti wakwa. Ene wagĩrĩirwo nĩ gũtũgĩrio mũno thĩinĩ wa ũhoti. Yes. No were ũhana maĩ na irĩtu-inĩ tondũ nĩ waingĩrire thĩinĩ wa kĩrĩrĩ gĩa thoguo no kĩngagithia gĩtĩo. Kiugo icio rĩ ũguo ũkire rĩ nĩguo Isiraeli matũire werũ-inĩ morũraga mĩaka 40 makĩũrũra mĩaka 40 na irũtũ. Ũngĩrora thĩinĩ wa mabu ya Palestine ciana cia Isiraeli iria ciatũthiĩ ikĩũrũra nĩũkuona kũndũ kũmwe rĩ no kũrĩa makĩire matũrire morũraga kũu na maũndũ macio mokire gũkanjwo nĩ Musa thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani chapter 3 gũcokerithia maathani chapter 3 akĩaria akiuga atĩrĩrĩ mũndũ Musa akĩrathima ciana cia Isiraeli atanakua mũhari wa ithathatũ akiuga atĩrĩrĩ may Reuben live and not die. Atĩ Reuben rĩ ũrwaga gũkua na andũ aku rĩ maratũra marĩ aingĩ mũrwaga kũhuka. Rĩrĩa Musa augire ciugo icio rĩ akua rĩ Isiraeli makĩnina thikũ ithatũ rĩ makĩringa Jorodani. Bishop nĩo matũrĩte mohete ciana ciao thĩinĩ wa mathĩna nĩ kũmenda manyũtũ kũmenda ngĩrĩ kũmenda nĩ makũhĩa kũmenda mwana ciugo icio nĩkĩ. Thank you for Bishop. Utinde wega. Nĩngũgwetha mũthenya ũmwe. Nĩtũkwaranĩria brother nĩtwaria mũno mũthĩ. Thank you mũno. Rathimwo mũno. Kĩrĩa andũ makĩhũrĩra thimũ. Namba yaku nĩ cigana? 0721 149 237. Thank you mũno. Thank you mũno Ngai arathime bũrũri witũ na akĩtũme ona ũguo na mbara iria andũ makĩrega gwathĩkĩra mũnene wa bũrũri. Andũ nĩmagĩrĩirwo gwathĩkĩra mũnene wa bũrũri. Tondũ nĩwe political leader. Thank you. Thank you mũno. Asante sana. Nĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ tũthomerwo mohoro na njĩra Diane Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine. Kĩeha thutha wa mũndũrũme kũraga mũrũ wa nyina Kĩrĩnyaga. Hĩtahĩtano ya gĩturwa kĩa ũmbunge Juja kũnyita thing'a bamĩrĩ ya Wakape ĩkĩrũgamia andũ erĩ na thiriti a Ruto kwagithia kĩene itanya rĩa kũmũhagũra. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 6 ũyũ wa 3 nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njĩtĩkĩria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Kĩeha nĩ kĩhofanĩirie itũra rĩa Kangondo Kĩrĩmara Mwea Kĩrĩnyaga thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mũrũ wa nyina na njĩra ya kũmũtemenga na banga. Kũringana na cibu wa itũra rĩrĩ Naftali Ndege, Simon Ndwĩganyaga wa mĩaka 47 aratharĩkĩire mũrũ wa nyina Egidia Mũrage Nyaga wa mĩaka 40 na kũmũtemenga akĩmũng'ethera thutha wa mũrũ ũcio wa nyina kũmũtharĩkĩra na mĩguĩ. Na mũingĩ wa itũra ũrĩa ũrarĩ na matũkũya nĩ ũrageretie kwĩrĩhanĩria na Ndwĩga no aratharwo nĩ wathani wa matũra. Ndege ugĩte mũtigaire Mũrage arakoragwo ethaĩte na mĩguĩ na nĩ arakoretwo akĩgucania na mũrũ wa nyina kũrĩa ona nyina anageria kũmateithũra. Rĩu mwĩkũĩrwo ahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Wang'uru rĩrĩ mwĩrĩ wa mũkui ũrĩ mocarĩ-inĩ ya Kĩmbĩmbĩ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ twarĩkia kũgwata mwanake wa mĩaka 47 itũra-inĩ rĩa Kangondo Kĩrĩmara location ũrĩa warĩkia gũtemanga mũrũ wa nyina wa mĩaka 40 thutha wa kũgeria kũmũtharĩkĩra na mĩguĩ. Anake acio airĩ nĩ makoretwo mena ngucanio na nĩ twĩrĩga kũmarĩria no ũmũthĩ mũrũ wa nyina narĩkia gũtemanga
ucio ungi abuthirire kibanga gutema murwani na kiongo na ngingo. Mwanake ucio natwara station-ini ya Wang'uru na nigetha uthuthuria wikwe wa kumenya asa kiria gitumire ngero yo mekane. No tuoe aturi othe a Kirimara ria kwagia ngucanio ya mucii makaribotaga mawabisi-ini ma thirikari na nigetha magatethio na makaririo na nigetha micii twikare na thayu. Thutha wa kamiti ya mihaka na ithurano IEBC kwanirira ithurano nini cia icigo iria itigitwo theri ugathaganio tariki 18 mweri wa 5, ahuraniri ni mambiriirie kwiyumiria gicigo-ini kia ubunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Hitaitano ni ambitie kunyita thinga kuria family yori urari mubunge gicigo-ini kiu Francis Munywa wa Ititu kana wa Kape erutete ahuraniri ere umwari mwanake wa Wakape niwe Maiko wa Ititu uria ni mwana wa mutumia wa keri wa Wakape hamwe na mutumia wa mubunge we muhuruku niwe Susan Njeri wa Kape. Moses Gige ni ararumanirira na hitaitano ino neria eguciriirie ahuraniri kihiri. Gihitaitano gia kurwirira giturwa kia ubunge gicigo-ini kia Juja ni kiguciriirie ahuraniri atandatu nginyagia riu. Family ya uria urari mubunge wa gicigo giki Francis Wakape ikiruta ahuraniri eri aria ni muriu wa Wakape niwe Michael wa Ititu uria ni wa mutumia uria wari wa keri wa Wakape hamwe na Susan Njeri wa Wakape uria ni mutumia wa gatatu wa mutigaire wa Wakape. Michael akiuga ena kioneki na ati niwe ubatie gutwarithia na mbere wira wa Wakape. As we speak right now, I am focused to defending Muzee's legacy in terms of his work in the constituency and even in his family. Hatiri murni dirate gura mushi witu ne dio wira ne joye maito na ne joye aria gitushane yo now. So I am going to play both parts. I have no problem with supporting the family. I intend to continue from where Muzee stopped and in the office. So now I feel it's time to honor him. Todo wedi wake wa goroni ne joye no higie na siasa ni goroni dikeuga ate dathire we itaenda kutadikano gino wajibu maitia meha Mose. Nake JM Kariuki uria ukoretwo ari mutongoria wa muingi guku Juja akiuga ena mibango mikinyaniru ya gucenjia Juja. Andu aria othe tukoretwo nao ngiraudi na andu aria oene manyendete oguo tu reke njuge ndingienda mandiganirio ta uria itangienda Ngai andiganirie na ningienda tuture tunyitanire nao aikari othe a Juja na Juja ya Rugongo Juja ya Kianda tunyitanire nginya twoe gite giki tucokie Juja kuria yorire. Andu aria othe me over 35 years ngona ni twagire kumapunguza mwena wa boda boda ndina programu njega ikuhota kumahotithia magurage matatu mari andu tana. Ona uria wari mungetheri wa hakuhi wa Wakape ithurano-ini cia mwaka wa 2017 niwe George Koiburi akirika kuo. Kuma hau siasa ikianjia cia gugetha giti na gwiciria hindi iyo niguo tukambiriria campaign citu wega na igatangathwo wega officially twakirikia kuya tigiti wa kiama kiria mundu ararugama nakio mweri 29. Ni ndi wa Jubilee kiama kiria gi thirikari-ini. Aria angi marikitie kwanirira kurugama ni hamwe na Kennedy Gachuma, Eunice Wawiri wa Mogo, Anthony Kirori hamwe na Muiga Rugara. Ithurano ici cibangirwo tariki 18 mweri-ini wa gatano mwaka uyu. Ngikuhungira handu-ini ha Inoro FM kuma guku Juja njitagwo Moses Ngige. Maofitha a borithi kaunti-ini ya Naikuru ni mambikite uthuthuria wa kuhitana na ndereba wa rori nini ya gukua mirigo iria iragire na mutino hwai itura-ini ria mwisho wa Lami Maunaro Kujoro na kuraga andu atandatu. Kuringana na munene wa mbutu ya borithi kaunti-ini yo Tito Kilonzo augite ndereba uyu ni aragararire mawatho ni gukua muingi na ngari ya mirigo akiuga thutha wa mutino uyu ndereba uyu aretharire atari na nguraro o ciothe. Ngari ino iragwire thutha wa gutemwerekera ikigeria kuhituka ngari ingi na andu angi 7 aria maraguraririo maratangikirwo thibitari-ini wa Nakuru level 5 mari na nguraro njuru. Miri aria marakuire nayo ni thamirio moshari-ini ya thibitari wa Egerton University. We don't know the origin of we don't know whether the deaths were from there or from another farm nearby, but because the road cutting through Mudhera farm. Akenya ni mathingatitwo kunyita mbaru ndereti ya gucenjia gatiba kuhitukira riboti ya BBI kumana na umithio uria ikurehera bururi kungikinya ni yahituka na gutuika watho. Ni ritana ria mubunge wa Kibibiri uria nowe mutongoria wa ringi bunge-ini ya bururi Amos Kimunya. Kimunya atemanirie riboti no bunge-ini muthe wa kana niguo yanjie gucirirwo
riri nake murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Wagitau oretie a Kenya kuhoera bururi riri uteti ucacite. James Matheri ni aratariria. Mubunge wa Kibibiri na uria niwe mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Amos Kimunya arathingata a Kenya kunyita mbaru riboti ya BBI kumana na umithio uria ikurehe kungituika ni ikuhituka. Mundu angikoiga ati katiba yugete mureheagwo mbeca ciringi 15 hari igana mundu igani cia kuneana utiriko muge mutwara netwongerere ithabu riu rioke 35 hari igana mbeca icio ciukage macinani niguo muhote gwikirirwo mai muhote guthorekerwo bara muhote guthorekerwo uhoro wa mathibitari ni tondu maundu macio mothe maria turenda ma kwigitira ati ona kugoka muguruki atuike ni urathana indo citu twakorwo twina ki Kimunya araragia ari tauni-ini ya Miharati thutha wa gutamania riboti ino bunge-ini ya bururi muthi wa kana akiuga aria marathiururuka bururi makiraga a Kenya riboti ino ti njega no kumahenia maramahenia. BBI ni eguturitira na nejo nto kumuthomithia mutire mwathomithio ati tutikatuike ati turarega kindu tondu murahenio ati handu hahe kindu muhithiirwo angorwo he kindu muhithiirwo mukanjuria to no ndimuria atiriri uhuru no murega kindu kiu no aria matarenda aria makenda mbeca ciothe cikoragwo Nairobi niguo mugathia kwara raini guthie kuhoya mbeca na hinya wothe turenda kuucokia macinani acio nio maroiga BBI na kindu kitenda ihithete muthenya wa ira ni ndiramitwarire bunge. Mwenene wake murugamiriri wa atumia Nyandarua Faith Wagitau uria urari igongona-ini rimwe na Kimunya arathingata a Kenya kuhoera bururi oriri urehariria kurika ithurano-ini nene mwaka turorete. Hario kindu kimwe ngwenda kumuthaitha muturie maru na muhoere thirikari itu tukinyite handu hena thirikari ya ituika mahinda maritu kuma thirikari ino guthie thirikari ino engi ni ihinda iritu. Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua Jeta James Matheri. Senator wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei ni agithitie kiene itanya ria abunge amwe ria guthagania ndereti ya kuhagura munini wa President William Ruto. Cherargei augite ikinya tariri ni mugaru na watho kuona Ruto macagurirwo hamwe na President Uhuru Kenyatta noguo no hinya kumatigithukania. Akiariria muingi hwa tauni-ini ya Kapsabet thutha wa kurekererio ni igoti ria Bungoma kuria marararite thero marina abunge angi atatu kurumirira guikio ngono magikuruhanio na wagagu wa ithurano nini gicigo-ini gia Kabuchai. Cherargei augite munini wa President acagurirwo ni muingi noguo no muingi ungiuga ni unogetio niwe no tiga kundi gatongoria. Ati wako na mpango ya kumpanga na kumpangia naibu wa rais ya kujaribu kumtoa yeye kama naibu wa rais. Walikuja na impeachment, hiyo impeachment ililetwa na chama ambaye watu hata si wajumbe 10. Mimi kama wakili, sheria inasema ya kwamba rais na naibu wa rais wanachaguliwa kwa tikiti moja. I want to ask to say that when the president and the deputy president are elected, they are elected on a joint ticket. The intention of pushing out His Excellency the Deputy President from government is unconstitutional, is illegal, is immoral. Kiama kia maokiri bururi-ini LSK ruhonge rwa Rift Valley ni kianiriire gutacukia makinya ma kiwatho kuri nyanake iria ciatharikire andikia na a mohoro na kumaguraria hindi ya githurano kinini kia ward ya London na Ikuru muthi wa Aramithi. Na mawokiri aya ni makomithitie ateti ni kuhuthira anake kurehe wagagu makiuga ni kionereria kiuru riri ithurano nene ikuhiriirie. Robert Wamaina ni aratariria. Kiama kia mawakiri-ini giikitie ritana kuri andiki a mohoro kaunti-ini ya Naikuru aria magiire na nguraro hindi ya ithurano ward-ini ya London gwikinya mawabici-ini mao niguo mamateithiririe guthitanga ekinaaya aria mahuthirirwo ni ateti ceceni-ini ya wikia wa kura ya Milimani Primary muthenya wa Aramithi. Wakiri Bernard Kipkoech Ng'etichi akiuga bururi wa Kenya ni uhitukitwo ni mahinda ma kuhatiriria andiki a mohoro itanya-ini ria kuhitha uma na waganu wa aria mari thirikari-ini. Vyombo vya habari lazima viheshimike katika taifa hili letu la Kenya. Kipengele
kipengele cha 33 na 4 katika katiba ya Kenya inatambua uhuru wa vyombo vya habari. Tulishtushwa mno kuona waandishi wa habari wakivamiwa na mamluki, na sisi tungependa kama shirika la mawakili kuwaita wale waandishi ambao walivamiwa. Tutawakilisha mahakamani kushtaki wale mamluki ambao walihusika na walipwe fidia, na tutawadai pesa zozote. Ona ngo iria ciatumukire ceceni-inĩ itiganĩte cia wiki wa kura cia by election icigo-inĩ itiganĩte nĩ ndeto emenereirio nĩ wakiri Ochanga Jigo ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley. We witnessed political leaders talking ill of each other, fighting and engaging in every kind of activities that are so dangerous. Voters were scared, and it would appear that there was no fair elections that happened. As a society, we strongly condemn this kind of activities, and we look forward to better days in the next election that will be coming. Gũkĩrĩ ũguo maabitha a borithi ũndũ ũmwe na honge ingĩ cia gũthingatithia thayũ na watho nĩ ciũrĩtio gũtacũkia makinya marĩa mandandũku rĩrĩ bũrũri werekeire ithurano-inĩ. Wakiri Peter Ndicũ akiuga kwaga gũkorwo ciĩko cia iyo nĩ kĩonereria kĩa ũrĩa ateti makarikia bũrũri mbara-inĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka twerekeire. Nĩ ũndũ wa kũmakania mũno tũkĩona ngũĩ iria cironekire, na nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kĩeha twaririkana atĩ tũrorete ithurano nene na tũkoria borithi marute wĩra wao ũrĩa kwagĩrĩire, na andũ arĩa othe maronekire kana marekire maũndũ macio matagĩrĩire na gũtũgĩra ngũĩ moerwo ikinya rĩa watho. Nĩ tũronire officers a IEBC makĩhũrwo, arĩa nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ makorwo makĩgitĩrwo nĩ watho na makĩgitĩrwo nĩ borithi. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Tukiuma Naikuru tuthie Murang'a, na mathĩna mamwe marĩa makoretwo magũmĩire arĩmi iria matũũra-inĩ no matuithanirio na njĩra ya gũcokia ũramati wa rũhonge rwa mahiũ kũrĩ thirikari nene, nĩguo thĩna ta wa mĩrimũ yamo ũkahĩtwo na njĩra nginyanĩru matũũra-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũhoro wĩyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩthomo kĩa ũrĩmi wa iria mwena wa Gatũra Gatanga, gĩthomo kĩrĩa kĩratwarithagio nĩ kambuni ya kĩbũrũri ya iria KCC. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Kuringana na afitha munene wa ũgũri wa iria kambuni-inĩ ĩno ya KCC nĩwe Philip Kibet, rĩu gũtirĩ iria rĩa mũrĩmi rĩkoragwo rĩkĩũrĩra thĩ ona kũngĩkinyanĩra iria nĩ rĩaingĩha na njĩra nene. Factories karibu 8 sasa zimekuwa modernized, na hiyo inahakikisha kuwa wakulima hawatakosa pale pa kupeleka maziwa, hata maziwa ikuwe mengi aje na inanunuliwa kwa bei inayofaa. KCC iko na network throughout the country, na kwa sasa tuna collect maziwa over 400,000 liters every day. Arĩtio mwena wa Gatũra Gatanga hĩndĩ ya gũthomithia arĩmi arĩa meyũmbĩte thathaitĩ-inĩ cia Juhudi na Highland. Hapo awali ugonjwa wa foot and mouth disease ilikuwa inakontroliwa na national government, na ingeweza kucoordinate so that all counties wangeweza vaccinate at the same time, lakini kwa sasa ni at the county level. County moja ikivaccinate leo, county nyingine ije vaccinate, so ni kama ni an exercise in futility. Inatakana waweke policy mpya so that hiyo kazi ya kuvaccinate ng'ombe ikuwe national. Oho arĩmi aya makĩheo mĩtũngi ya kũigaga iria. Tagwa Winfred Gaki Kibori, manager Kidhumu Plant KCC. Twina changamoto cia iria, arĩmi gwĩkĩra iria roje kana kutampa na iria, na bei yetu thaa ici nĩ njega ya iria. Tũkũrĩa arĩmi a net off iria gũkinyĩra arĩmi rũtere rũrũ rwa gĩkundi kĩa Juhudi barĩkinyũra na ciringi 39 per liter. Nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ president witũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ tũramũcokeria ngatho tondũ barabara ici nĩ tũthondekeire, barabara nĩ ikũhota nginya kumĩrĩa iria. Mũmbunge wa gũkũ Gatanga Ndwati Ngũgĩ akinyitanĩra na arĩmi aya. Rĩrĩa ndarĩ gũkũ nĩ mahoete mĩtũngi ya iria, na rĩu ndathire gĩkora MD wa KCC ngĩmũhoya mĩtũngi nĩguo arĩmi aya makahota gũkorwo na indo njiganu cia gũkua iria. Officials a Juhudi maramba gũkomba mbeca bengi nĩguo marĩhe arĩmi, no twagĩcira na representative wa MD wa KCC ndamũria handũ ha marĩhage arĩmi mweri 25 makageria kũrĩha tene nĩguo mũrĩmi akahota na mbeca ciake tene. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tukiuma Murang'a rĩu tũthiĩ nja ya bũrũri. Inooro Rũcinĩ. Baba Mutheru Francis nĩ atanyĩtwo gũcemania na ũmwe wa atongoria arĩa me hinya mũno mbũtũ-inĩ ya Ithĩramu a mũhĩrĩga wa Shia rĩrĩ ambĩkĩte icera bũrũri-inĩ wa Iraq. Mũcemanio wa Baba Mutheru na Ayatollah Ali al-Sistani ũrĩa nĩ mũtongoria wa mamilioni ma etĩkia a Gĩithĩramu a Shia ũkũhanĩka mũciĩ-inĩ mũtheru wa Najaf. Rĩrĩ nĩrĩo icera rĩa mbere rĩa Baba Mutheru kĩ mabũrũri kuma gũtumũka kwa mũrimũ wa COVID-19
na niwe pope wa mbere gucera Iraq. Miario gatagati ga atongoria ya eri ni tanyitwo kuhutia miikarire ya akristiano aria nio anini bururi-ini ucio na aria makoretwo magitungio thariko kuma riria Amerika yahithukiire Iraq mwaka-ini wa 2003. Na pope augite icera riri ria thiku 3 niritana arageire ria gukinyira muingi agitanywo micini minene karundo bururi-ini ucio. No giteri ni ugacirithitio na njira nene ma riri aithiramu amwe a Shia mataririe kwaga kuiganira na icera riri, makiuga mabururi ma Ruraya marageria kuingirira mwathanire wa bururi ucio wa Gĩithĩramu. Riboti yo igitukinyeria muthia mohoro ma Inoro rucini thaa 3 ni rucini ruria mundurume oragite muru wa nyina Kirimara Mwea Kirinyaga. Hitaitano ya giturwa kia ubunge kia Juja ikanyita thinga family ya Wakape ikirugamia ndweri na thiriti a Ruto makagithia kiene itanya o riothe ria kumuhagura. Ni ukwamukira mohoro mangi wona ciahanda thaa 4. Njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. We ateneke ng'ombe eka ngwihoka ni woka na mbeca ciakwa wanyendeithie mutikai wa ng'ombe yaciarekere ni kurugama toimanire na gwita ndagitari neo ni hathara theri irio na rita igiri uguo ndirakinyia na we wahenetie ndikamaga makiria ma rita 10 muthenya. We na niki ng'ombe no irenda kunuma ona ni gukuruma ikoretwe kiria giothe yakorerera maratathi nguo ona ndirakimaka ndikaria ciana igirira mbeca ciakwa haha uthie nayo na ni umiheaga cumbi eni githiaga thoko ngamigurira cumbi arahuka umeira oto-ini cumbi to cumbi tamihe Ultramix maziwa wionere wina calcium, phosphorus, selenium, zinc na mineral ingi cia bata iria hotithagia ng'ombe yaku ikorwo na riri igetiria mirimu na gakuhe iria ringi. Oho koguo nini ndiratete mbao oro riu ndathie Agrovet ngagure Ultramix maziwa. He ng'ombe ciaku Ultramix maziwa kuma ciaciara o nginyagia ciene ihuria mieri 7. Cerera nduka ya Agrovet igukuhiriirie na ugurire ng'ombe ciaku Ultramix maziwa umuthi. Ungikorwo na kiuria aranĩria na Ultravet na njira SMS kugerera 21819. Ultramix maziwa for more milk production. Waithira mbura ĩno ndĩrecirĩtie kũmĩhandĩra no ndaririkana ũrĩa ndekirwo kĩmera kĩu kĩngĩ atia ndathire ngĩgũra kĩbataraitha kĩmwe ngĩhanda nakĩo mĩmera yothe niĩ ndinagetha ona kĩ. Reke ngũhĩgie kĩmera gĩkĩ ũgũrĩre mũmera bataraitha yaguo. Wathiĩ nduka-inĩ wakorwo ũrahanda waru wĩtie Baraka potato, wakorwo nĩ mbembe handa na Baraka planting. Thogora ni mũrũmbũiye na kĩmera gĩkĩ ngũkwĩrĩra wahuthĩra Baraka fertilizer magetha nĩ double. Rĩu ngũruta Baraka fertilizer nako ũka tũgomane hwaĩ-inĩ tũgĩcũa ngũhe ici makĩria. Jonjo. Je, wewe ni mama mjamzito? Sasa unaweza kupata usaidizi wa dharura kwa usafirishaji wa dharura bila malipo au ushauri wa daktari. Piga nambari 1196. Wheels for Life imedhaminiwa na Kenya Healthcare Federation, Amref, Telesky na KEPSA. Sheria na masharti kutumika. Ugima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrimũ wa meciria nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo post traumatic stress syndrome. No nĩ mũrimũ ũrĩa ũnyitaga mũndũ thutha wa mweri ũmwe gũkorwo enete kĩũndũ gĩkũmũgia meciria. Rĩngĩ nĩ kĩũndũ ta gĩkuũ kana kĩũndũ ta gũtharĩkĩrwo nĩ itoi kana rĩngĩ mũndũ agakorwo athiĩte kũndũ kwĩna haro mũno. Mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũgiaga mũndũ tondũ ndendaga kĩũndũ kĩngĩmũririkania ũrĩa kuonekanire. Andũ aya nĩ makoragwo makĩremwo nĩ gũkoma na makakoragwo mena iroto njũru kũringana na kĩũndũ gĩkĩ, na andũ aya kaingĩ matiendaga gũthiĩ handũ hena kĩũndũ gĩkũmaririkania, na andũ aya kaingĩ nĩ makoragwo ona makiresort kũnyua ndawa either kana njohi nĩgetha mariganĩrwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ monire kana avoid gũthiĩ handũ hekũmaririkania kĩũndũ gĩkĩ. Nĩ wega kũmenya mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩ, kĩhonia kĩaguo ona ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Nĩ tũmenyerere ũgima witũ wa mwĩrĩ.
nĩ thaa 3:25 wa mũratha kiumia kĩu kĩrathirire nĩ atũrio nĩ akoretwo na gathĩna kidogo no nĩ gũgĩcokereria next week tũgakorwo twĩ nake nĩkĩo tũracarania na Bishop Mũrage na harĩ na mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Moya no Bishop nake nĩ gũgĩtwarĩria rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ oreri ũyũ wa ciana nĩgetha tũgĩikare wega nĩgetha ciana igĩikare wega na aciari nao makorwo magĩbanga wega. Bishop Moya wĩ mwega rũcinĩ? Bishop Dr. Kamure wa Moya. Ni kwana atĩa kwanyu? Gũkũ gwitũ nĩ kwega biũ Jeff. Na maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Nĩguo? No ngakumũrĩ? Gũkũ nĩ kwega? Gũtirĩ na ũru ona hanini no gũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ciana na bũrũri ũrĩa ũgĩikarĩte. Kwanyu no kwega Nyandarua? Gũkũ gwĩtagwo Warubaga. Warubaga nĩ kũrĩa Elbagon? Warubaga no itũra rĩrĩa rĩtagwo na Gĩkũyũ na rĩgetwo na Gĩthũngũ. Na Gĩkũyũ rĩtagwo Warubaga. Na Gĩthũngũ Elbagon. Ona. Rĩu Naikuru nĩ kĩmwatũkĩria na hihi ũreri wa ciana twaũkinyia? Rĩu gũkũ Naikuru rĩ. Mbũrĩ kugo nĩ agire nĩ gwĩtekwo. Na rĩu mbũrĩ yugĩtwo hakuhĩ thĩ ng'ima. Ũreri wa ciana. Na koguo mũndũ wothe ũiguĩte mbũ ĩyo o tũraiguire kwĩrwo ũhoro wa corona. Na ngĩona ũhoro ũcio wa na hinya mũno mũno wa COVID-19 nginya andũ othe magĩtigĩra nĩ mekĩra mask. Gwenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro naguo rĩu nĩguo hana na twĩna ngurubu igĩrĩ cia andũ tondũ twĩna andũ arĩa marerire ciana na ikĩgimara rĩu tani na nĩ kũrĩ mahĩtia twekire tũtekũmenya na rĩu tũrageria gũcorrect mahĩtia macio na nĩ harĩ na stage ĩyo nayo ya gũcorrect na rĩu ningĩ nĩ harĩ na andũ arĩa maragĩa na ciana rĩu marĩ ũreri-inĩ wa ciana ciao na acio nao nĩ kĩrathi kĩngĩ na no mateithĩke ihinda-inĩ rĩrĩ tondũ rĩu awareness ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo na akorwo nĩ mũndũ tawe njuge Jeff nĩ ũgeretie mũno tondũ nĩ thikagĩrĩria inoro mũno maũndũ manene mathikagĩrĩria mũno na nĩ ũgeretie mũno tondũ mũndũ wothe ũngĩhota kũheana kĩrĩra kana wĩna psychological understanding nĩ ũgeretie kũmacaria nĩgetha maheane kĩrĩra no niĩ kĩrĩa ngwenda gwĩka kwenda gũka kĩndũ gwĩtagwo basics tondũ na he mũndũ gwĩcia wanĩrĩire radio mwena ũcio rĩ no mwĩre ahorie tu kidogo tondũ nĩ raiguĩka mwena ũyũ nĩguo mwĩre amĩthime mwena ũcio ũrĩ ngũhũmbu nĩ gwĩkĩka ũguo basic toka basic njoke basics gĩtũmi nĩ tondũ ona Gĩkũyũ gĩkiugaga atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro akoragwo na confusion igĩrĩ haha kũrĩ moigaga ikũrĩro na kũrĩ moigaga ikũrĩro ikũrĩro nĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakũra njũgũma ĩngĩkũra ĩtarĩ njega ona ũmĩtue nĩ ndũngĩmĩenda no kũringana na ũrĩa yakũrire the formation part of it ĩyo nĩyo the very important part na hau nĩho ndĩrenda kwamba gũka ta ũrĩa wonaga mũndũ angĩenda gũkorwo na rũgiri rwa Kaiyaba kana rwa Cyprus andũ arĩa experts manjagia gũkonja kamũtĩ kau gakorwo ũguo nĩguo makanjia gũtokonja ũrĩa arenda rũgiri rũu rũgakorwo rũhana ndagĩka ya mũico na rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ njũke he kiugo kĩrĩa tũthomete mũno na gĩkoretwo gĩkĩario nĩ atarani hakuhĩ othe na andũ acio rĩ andũ acio atarani rĩ makaretwo makĩaria kiugo kĩ haha kĩrĩa kiugaga atĩ thĩinĩ wa Timo 22 gĩkĩ kiugaga atĩ ũrere mwana na njĩra ĩrĩa mwagĩrĩire
na akenda kamitiga niguo nginya rĩrĩa agakũra Jeff hau nĩho ndĩrenda twambe tũndirũra hau tondũ nĩ hakoragwo na confusion nene mũno confusion nene mũno tondũ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro kĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ ũrere mwana ũngĩthoma kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthweri kiugaga mlee mtoto katika njia impasayo naye hata hiacha hata atakapokuwa mtu mzima. Yes. Yaani mlee Gĩkũyũ gĩkoiga ũrere mwana no tondũ wa translation na language problem mũndũ ũtagũtaũra kiugo gĩkĩ wega nĩ mũndũ gwĩtwo mũthũngũ tondũ Gĩthũngũ nĩ kĩrĩ ũtonga wa ciugo ũngĩthoma ibuku rĩa New King James Version tondũ is a direct translation from Hebrew yugĩte train up a child gĩtiugĩte atĩ bring up yugĩte train up a child in the way he should go. Now let us come to training. Training ti kwarĩria aca training ti gũtara so that's why almost everybody is going wrong. Almost everybody is going wrong. Yes. Go train it. Ne tore ni dare basically I'm a trained teacher. That was my profession before. Took a full-time ministry. So what we did in the teacher training college, we were trained how to become teachers. How? Where ne wathire training nigetha uthomithio uria ungituika mundu ukota ukore thini wa media. Journalist, that is. You are a trained person. Yes. Now, okoro mundu wa muthigari ne undergoete training ya uthigari. Leo na ndio tukero train up a child in the way he should go. Yes. Ogwo ne umuonagia uria aria okoro ne kigo kamuthi uria kwaria. Nogatigira ne aria. Nogatigira ne arari ogwo. Okono ndurenda ekage ukamuthi uria wikagwo. Ndogatigirira ni eka. Ndogatigirira ni ekaga. Wiho no tariho. Yes. That's what we call training. Yes. Na kogwo iyo ni formation ya mwana. Training. Ere atamuciari o wothe. Agire kurora. Yes. Now, bere ukoragwo uya ati mwana ndari kioneki. Acha. Mwana ndari vision. Mwana ndari udoko kwa kimenya. The visions and the desires of what they're going to become in life. What tegemea the kind of bringing up. So the bringing up ne stimulate taga ne arouse character na talents. Wanyita leo? Wanyita. Haya. Leo ni washia na shishitore. Ugakora ithwe ta aciari twĩmbĩce mũno nĩtũrenda gũthiĩ gũcaria nĩtũrenda gũthiĩ gũthũkũma na nĩ ũndũ wa economic challenges ũndũ ũcio rĩu ũtonyete nginya kũrĩ atumia aitũ arĩa marĩ housewives maikaraga mũciĩ makarora ciana magathiĩ mĩgũnda magacoka ona ihenya rĩu nao nĩ busy rĩu mwana arekagio nja agathiĩ nakũu na nĩũĩ kiugĩte atĩrĩrĩ do not think ndũkanaheneke icera rĩũru nĩrĩthũkagia mũtugo mwega nĩguo ũguo mwana ũcio tondũ nĩarekĩra kũu atinda na kũu ciana iria ingĩ atinda na kũu ciana iria ingĩ ũguo nĩ kũrategemera o mwana areretwo atĩa na ararerwo atĩa na aciari ake mahana atĩa in terms of thinking future ciana ciao na rĩu hau nĩho ithuĩ tũgwĩrĩire kĩgeranio na nguo kamũbano kanini ta rĩu ũngĩrora andũ to hĩndĩ-rĩ nĩ hinya mũno wone ciana cia kũu taũni gĩtangatanga gũtikoragwo ndirĩ ndona ũkakora ithĩramu ciana cia andũ ũngĩciona kũu gĩtangatanga twana tũnini ũkakora
the same andå nä monire kabere mbere itå makiona uria maundu maya mahana na uria marathi marorete na makenja gutuika aware haya leke njuge atiriri psychologist mugaga atiriri kaundu karia mwana athoma ari thiini-ini wa kuma miaka 2 nginya miaka 7 miaka 2 nginya miaka 7 ucio niguo undu uria mwana atakariganirwo nginya agakua niguo between 7 up to say around up to 10 years maundu macio masikaga brain-ini ya mwana muno na ithuĩ hau nĩho tũkoragwo twĩ busy mũno tũkoya ciana citũ tũgatwara cukuru tũgatua ũhoro nĩ wathira ũkoya mwana ũkamũcokia no haha hetagwo training tarĩu okorwo nĩ kana ũngĩthiĩ mũciĩ wa mũndũ ũratrain mwana nĩ ũkũmenya nje tondũ nĩ kuona kana kanini ka mĩaka 2 3 nĩ karĩa nĩ koya thani nĩ gatwara riko kana nĩ koya gĩkombe nĩ gatwara riko nĩ ũrĩa kona nĩ nyina atĩ thani mũndũ arĩa ndatigaga hau oya gatwara riko nĩguo kana kau gathiaga kamenyerwo gakahana na ũngĩthiĩ gũkũ ũthiĩ kũndũ ta gũkũ developed countries most of them okay gũtiagaga cases no nĩ ũkuona kana ũhoro wakiugo ta kuga please excuse me I'm sorry icio nĩcio indo iria mwana ambaga gũtrainwo nĩ nyina mũnini kũrĩa mũrĩmo kana ka mũthũngũ nĩko kuga please nĩko kuga excuse me nĩko kuga I'm sorry icio nĩ kwanjia gũtrain mwana character yake kĩndũ gĩtagwo kindness na respect mũndũ ũcio akajia gũtuĩka mũndũ ũrahe andũ gĩtĩo na agacoka agatuĩka mũndũ wĩna discipline ũguo mũndũ ũroiga sorry nĩ arora nĩ akũhĩtĩria mũndũ ũcio nĩ hinya mũno agwĩke kĩũndũ deliberately tondũ nĩ agani nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ku-offend mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ macio ciana icio cianjia gũtrainwo ciĩ nini nginya ikanyita na ciarĩkia kũnyita mũndũ ũcio agũkũra anyitĩte ũguo reke tũke harĩ andũ angĩ tondũ ndĩrathiĩ hutĩtie kidogo ũngĩrora andũ metagwo Ithĩramu-rĩ nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo madrasa nĩguo madrasa nĩ twana twao tuonagwo twĩ tũnini tũgatwarwo gũthomithio ndini ĩyo ya Ithĩramu na tondũ nĩ thomangĩte Korani mũno-rĩ Korani nĩ ĩrĩ a lot of kind of human rights principles ũhoro wa ku-offend mũndũ kũruma mũndũ gũtunya mũndũ kũiguĩra mũndũ tha maũndũ macio na Bible-inĩ meho akorwo nĩ ũhoro wa gũtũma gũturia mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ macio nĩ marutanagwo thĩinĩ-inĩ wa Korani mũno na thĩinĩ-inĩ wa madrasa na ciana ici irutagwo ikĩhũragwo reke ngwĩre Jeff nĩguo mahũragwo iboko ũrĩa ũtoĩ nginya mahote kũmemorize maũndũ maya mamekĩre matokeo nĩ kĩ ũmũthĩ niĩ ndĩ mũhunjia na ndĩ mũhunjia wendete injiri mũno no niĩ kũhunjĩria mũithĩramu atige ũithĩramu nĩ ũndũ mũritũ mũno nani nĩ kĩama nĩguo tondũ mũndũ ũcio maũndũ maya athomithirio magĩkĩrwo mũtwe magĩtukĩrwo mũtwe nginya ona ũngĩrora Ithĩramu atwĩtaga Islamic fundamentalist nĩ andũ radical ũnjĩre ũmũthĩ Jeff kũrĩa kũngĩoneka mũkristo radical wa kĩroho tani tondũ rĩu niĩ ndĩ wa kĩroho njĩrwo atĩ Ngai ũrage nĩ ũndũ wa mwathani niĩ kana atĩ ndĩkĩremba ũmũthĩ atĩ kũrĩa andũ atĩ Ngai tũrĩ na ngoma kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe gũtangĩonerekana tondũ ndũ woire juu no mũndũ mũithĩramu erutĩte ũhoro ũyũ ũkamũtonya nĩguo ũngĩũka thĩinĩ-inĩ wa Guinness Book of Records ĩroiga kana karĩa karahota gũrecite Korani from page 1 to mũico na nĩ ũigana Bibilia karĩa rĩu kaigĩte record kenda mĩaka 6 6 years
at 6 years kana ne karoiga Quran from the first page to the last tajira ni kuga tari ugu na ithuĩ Biblia ona na epe enyamo mafuku kana page 66 na ona ndũngĩririkana John 3 verse 16 yugaga atia magĩtondo iraga magacokera kau ona Jesus wept ndũĩha igĩrĩdia gĩkwĩra ũguo thĩna ũrambĩrĩrio harĩa kĩanda harĩa train harĩa kĩanda na nĩkĩo wonaga mũhĩndĩ atũraga endagia nduka yake wiki nĩguo endaga mũtumia ũke mũteithie mũtumia nĩ adiru na ciana ũikare na ciana kũu compound ũgĩtware mwana thukuru ũgĩre mwana thukuru tondũ ona tũngĩthũkũma indo ici tũgacoka gũkorwo na ciana ngũrũku na indo ciothe nĩ ikanangĩka mũhĩndĩ nĩ arĩ bata mũno na ũrethi ũcio wa mwana thatu warora mũithĩramu the same ithuĩ nĩ ũndũ wa economic challenges na political dissolution things like that ũgakora atĩ mũndũ oimĩra wĩra-rĩ arenda thimambe makarĩa kajama na Jeff arenda mama mathima nyuo mwe na Jeff gwĩcokeria ngatho kwĩhura rũkũngũ nĩguo moigaga nĩ gũcokeria mwĩrĩ ngatho arĩa angĩ ũgagĩkora magĩthire gũkinyua kahũa kana cai magacoka magatonywo nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa magĩrĩire andũ aya ethĩ othe mabute meciria-inĩ mao atĩ Jeff atĩ wĩragwo atĩ ũraingĩrania na ngũkũ ihinda rĩa kũingĩra mbere ya ngũkũ nĩ ikinyu nĩgetha ũthiĩ na mwana waku harĩa tinda na maũndũ marĩa ũrenda kũmũthomithia ũthiĩ ũkĩmũthomithagia na ũkĩonaga nĩ aramanyita rĩu nĩ ũndũ wa andũ gũkinya mĩciĩ marĩa cerere ũgoka ũhetwo irio ũkaria na mũtumia hanini ũkanjia kũrora TV ndagĩka ya mũthia mathaa nĩ mathira ciana nĩ icungĩrĩ igathiĩ toro ndũrĩ ũndũ wao wamenya ona we ndũrĩ ũndũ ona ũmwe wamongerera mũtũrĩre-inĩ tondũ kaũndũ wona mwana hau tekomwe kawatiga thani hau nĩ kĩgithĩ ndwerirwo ndũtukia kũrĩa thani ndĩtigagwo hau twara riko nĩgetha thiĩ kinya mĩaka ĩngĩ ũmwĩre na watwara riko ũthambie tondũ nĩ ũkũrĩrĩire ndũĩ ũcio nĩ maũndũ ma mũtũrĩre training ĩyo rĩu nĩyo training rĩu mwana ũkona nginya athiĩ ũguo nginya ona ũkorwo nĩ ũrĩrĩ ũrĩa arakoma akonio nĩ waragwo akorwo ũndũ rũngĩ akonio tũmaũndũ tũu twa mũtũrĩre training ithuĩ nĩyo twagĩte ya ciana ci nĩguo kĩrĩa tũrageria nĩ mwana rĩrĩa akũrire ũkanjia kũnyita mwana kũhũra ũkĩmwĩkaga atĩa rĩu hau nĩ handũ rĩu ningĩ naho very delicate tondũ nĩ akũrire na hana ũguo ũguo no kĩrĩria kũmũtua ũrĩa ũrenda no ũmune tondũ rĩu nĩ kĩndũ gĩkũrũ mũtĩ mũkũrũ ndũngĩhota kũũgonya kana kũiga ũrĩa ũrenda nĩguo ithuĩ hau nĩho twambĩte tũkorĩra na ũngĩtuĩria andũ arĩa marĩ na ciana cihotete kũrũgama wega ona ũngĩmarona icera rĩao ona tarĩ gũkũ ũrore gũkũ na taũni-inĩ tũrĩ na andũ mokire gũkũ na tũmetaga mawaria aya mawaria matũraga metũkuru ndũĩ ndũkamona magĩtukana na kũu na andũ arĩa angĩ na kũu makĩnyua njohi magĩkaga atĩa na kũu nĩguo matũraga metũkuru nĩ marĩ pattern ya maica na mũtũrĩre wao no tondũ njĩra ĩmwe ya gwatha andũ rĩrĩa mũthũngũ okire kĩndũ kĩrĩa mũthũngũ ambire gwĩka nĩgetha ahote gũtwatha nĩ gũthũkia culture citũ ona igĩkĩrwo thĩinĩ no wa makanitha atĩ culture nĩ njũru nĩ ũcaitani no culture ĩrĩa twarĩ nayo ya mũthuri na thingira agĩikara kũu na tũhĩĩ mũtumia nyũmba agĩikara kũu na tũirĩtu arĩa ake akeraga arĩa ake mũmenyage nĩ kũrĩ marimũ marũmaga andũ na gũkũ akameraga arũme nĩ nyamũ nĩ mĩaki ciotaga rĩu arenda etigĩre arũme nĩgetha kairĩtu gakatika gũkĩheo nda gatahikĩte nĩ ũhoro wa ma na andũ megwĩtwo tũhĩĩ kũrĩa twĩragwo nĩ ithe atumia mationagio magego nĩgetha gakĩhota gwathana na gũkũ kũrĩ na strictness thĩinĩ no mwathani wake na heo gĩtĩo ta mũthuri maũndũ maya basic nĩmo very important na ithuĩ angĩkorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere
we Bishop Yes. Gwiciria tondo ndona ta mararakirwo ni horo cio ri tukurugamira hau Ngai ateithia kiumia kiroka ri ingige gwetha kaitaigua horo we naguo Thank you muno Jeff. No ngicho ndiramenya umuthe wina kaundu rucio wina kaundu reka kuria kanitha we wambe uthi ucugurikire horo ucio na tugicokia ngatho twina kibatithio guku no maundu maingi na nitwakena muno na ndageiria andu othe Talent Revival Churches International. Yes. No kira kegeithie maitu hana wangui ari kuria gwitagwo marumana ti kuria Nyahururu then ndakimageiria na ri na rio maitu. Okay. God bless you so much Jeff. God bless you no gitinde wega niguo na nitwambiriria wega ndreciria hau niho hega niguo Thank you. Asante sana. Okay, bye. Have a blessed weekend. Thank you. Nawe tu onayo wikare wega, asante sana. Thank you. Ni kahinda kangĩ rĩu kega gagũthomerwo kana gagũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ wĩtagwo Fidelis Wang'ang'a baadaye ta thaa 4 nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro baadaye. No ndĩramenya DJ Mark George arĩ gũkũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa mathako akinya no nginya kuonie niwe munene niguo mutambure uguo waikũrĩra redio yako na gĩkũigua mũgambo ũyũ njĩtagwo referee mwenyewe.